Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Thaburi mũgwanja kamũhari ga 17 ĩkuuga ũũ, Nĩngũcokeria Mwathani Ngai witũ ngatho nĩ ũndũ wa ũthingu wake, na ngooce rĩĩtwa rĩake itheru. Na nĩkĩo niĩ Njatha ndoka gũgwĩtĩra igongona rĩa gũcokia ngatho kana mahoya maitũ ma o mweri ma gũcokia ngatho marĩa magakorwo mweri 3 mweri wa 10 mwaka ũyũ tũrĩ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church kũrĩa mwena wa Ngomongo Marũrũi, na tũgakorwo tũgĩtongorio nĩ Archbishop John Gĩthirĩ kuma thinacara cia rũcinĩ o nginya harĩa Ngai agatũteithia. Nĩ ũgoka tũkenerere na tũcokerie Ngai witũ ngatho twĩ hamwe. Wĩ mwega Ngai na wĩ mũtugi, Jesu kĩgongona gĩtheru. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, ngĩmenya atĩ we nĩwe Ngai wakwa. Ndahoya wĩtĩkĩre kũnjiguĩrĩra tha, wĩtĩkĩre gũthambia na gũtheria na thakame theru ya gatũrũme, wĩtĩkĩre kũnyamũra. Wĩtĩkĩre kũrũa mbara ciakwa ciothe, na wĩtĩkĩre kũhotana. Ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũgitĩri, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũhotani, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũmenyereri waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũgũtũtigithũkania na ikuũ ciothe cia Caitani, na nĩ ũtũtigithũkanĩtie na ikuũ ciothe iharagĩrĩrio nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, na ũgatũtigithũkania na ikuũ ciothe cia kũrutĩrwo magongona kusimu, ũgatũhotanĩra nĩ tondũ wa tha ciaku. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Ndakwambararia mũno, wee Ngai wa igũrũ, Ndakwambararia mũno, wee mũrĩithi mwega. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru, Nĩ thengiũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ thengiũ Mwathani nĩ tondũ wa ũgitĩri na ũmenyereri waku kũna. Ngai wĩ mwagĩrĩru, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Na gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkwambararia tiga wee. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ngũtungata tiga wee. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ngũgooca tiga wee. Wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai. Tũthererie kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, to nĩ gĩaku. Nĩwe twamũrĩire kĩgongona gĩkĩ. Tũthererie kĩgongona gĩa Theophilus Church tondũ nĩ gĩaku. Nĩwe twamũrĩire kĩgongona gĩa Theophilus Church. Gĩtigũtukana na maũndũ ma thĩ. Gĩtigũtukana na biacara cia mũhuro wa riũa. Gĩtigũikara ũrĩa kĩrĩndĩ kĩngĩenda kana kĩngĩciria. Tũgũtongorio nĩ kiugo gĩaku. Tũgũtongorio nĩ ũtheru waku Ngai. Tũgũtongorio nĩ wĩhokeku waku tondũ we nĩwe Ngai witũ. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga na wĩ Ngai ũtwaranaga hamwe na andũ ake. Thugundo ciothe iria irathugundĩrwo kusimu, Thugundo ciothe iria irathogonderwo mĩkawa-inĩ, mĩcemanio-inĩ, magomano-inĩ ma njĩra, cai ũranyuo, maĩ maranyuo, rĩtwa rĩrĩ rĩkĩarĩrĩrwo, haraganĩtie mĩcemanio ĩno yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jehova. Ndetia gĩthagathago igũrũ rĩa andũ arĩa marĩ na ũru na rĩtwa rĩrĩ Theophilus. Ndetia kwaga kũiganĩra, kwaga kũiguana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũguũrĩtie me hitho-inĩ mũno. Nĩ thengiũ nĩ tondũ kiugo gĩaku nĩ gĩkwario mũhuro wa riũa. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ we nĩwe ũtwaranaga na andũ aku. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ ndũhithaga andũ aku ndundu. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Nĩ ndagũcokeria ngatho. Nĩ warĩtie cioneki-inĩ ona iroto-inĩ, ũkaguũrĩria andũ aya nĩ tondũ nĩ ũmendete. Ndũmahithĩte ndundu. Ndũmahithĩte ndundu. Ndũtũhithĩte ndundu. Ĩno nĩ ngwatanĩro ya Roho Mũtheru. Ĩno nĩ anointing yaku. Ũyũ nĩ hinya na ũtorania waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũthamaki wa thamaki. Ndahitha iroto na cioneki cia ndungata ici. Na matirĩrotaga makariganĩrwo. Ndũrĩmaragĩria na cioneki makariganĩrwo. Ndametĩria memory njega nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Na nĩ tondũ wa hinya waku kĩũmbe. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha na ũtugi. Nĩ thengiũ nĩ kwarahũra andũ, nĩ kwarahũra itugĩ cia kumagara igathiĩ maru-inĩ, angĩ magathiĩ ngurunga-inĩ, na angĩ magathiĩ nyũmba-inĩ cia ihoero. Angĩ marĩ kwao mĩciĩ maturĩtie maru na magĩthiĩ na mbere na gũthaithana. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa mũrigo ũrĩa ũkuithĩtie kĩrĩndĩ gĩkĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũmehokera wĩra arĩ we. Kwaya gũkorwo korwo nĩ niĩ ndĩramatũma matingĩtũmĩka. No we tondũ nĩ ũmatũmĩte Ngai nĩ magwathĩkĩire. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ ndakwambararia mũno Jesu kĩgongona gĩtheru. We ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. We ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Jehova Jire. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ Ngai. Gitĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Aya matarahĩngĩka nĩ ũndũ. Aya mataraigua ruo nĩ ũndũ. Aya mataramaka na matarainaina. Tondũ nĩ ũmatũmĩire araika a kũmaikaria. Nĩ ũmatũmĩire Roho Mũtheru amarute na amarĩithie na amamenyerere. Nĩ ndagũtĩĩa we Ngai wa igũrũ. Nĩ ndagũtĩĩa we Ngai ũtiragĩrĩra na ũmenyagĩrĩra wĩra waku. Jehova, rĩithia ngoro citũ na meciria maitũ, o na mĩĩrĩ ĩno itũ mĩrĩithie. Tũtirĩ ũndũ tũkwĩgũmĩra na gũtirĩ ũndũ tũgũteng'erania naguo. Gũtirĩ ũndũ tũracindana naguo. Ithuĩ nĩ ũthamaki waku tũrarĩrĩria. Nĩ kiugo gĩaku tũraria. Gũtirĩ biacara ingĩ tũkũruta igongona-inĩ iria twĩhokeire. Nĩ wĩra ũrĩa wĩ waku tũkũruta tondũ ndũrĩ watiganĩria waku ũkwĩhokete. Arĩa maragariũrana na wĩra waku gariũrana nao tondũ wĩ Ngai. Thatia mĩonere yao ya maũndũ, hagũrania nyũngũ ciao iria mahagĩrĩte. Jehova, nyũngũ ciao irohwa maĩ, irothata na icure, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndathatia nyũngũ cia andũ arĩa ogogani na andũ arĩa etĩi. Ndathatia nyũngũ cia andũ arĩa metuaga ariũ na aarĩ a Ithe witũ na tio, no nĩ a thunagogi ya Shaitani. Ndathatia nyũngũ ciao. Ndathatia muonere wao wa maũndũ. Ndathatia mũiguĩre wao wa maũndũ. Ndũkareke makuũkwo kana mataũkwo. Ndũkareke marũthĩrĩria mone. Ndũkareke maigua mataũkwo. Ndũkareke maria mamenye ũrĩa mararia. Hagũrania nĩmĩ ciao ta ũrĩa wahagũranirie nĩmĩ cia Babeli, tondũ wĩtagwo Ngai. Ndũngĩkinyĩrĩka na ndũngĩtuĩrĩka nĩ mũndũ. Jesu kĩgongona gĩtheru, we wĩ Ngai. Ritũhia ng'endo cia thũ iria ithugundagĩra Jehova ũũru, arĩa matũnganaga mĩciĩ-inĩ yao mathugundĩre Jehova ũũru, arĩa matũnganaga mĩkawa-inĩ irabu-inĩ mathugundĩre Jehova ũũru, arĩa matũnganaga nyũmba cia na thĩinĩ cia thunagogi mathugundĩre Jehova ũũru. Haragania mĩonere yao ya maũndũ. Thatia maũndũ marĩa manyitĩte na moko mao. Thatia mwarĩrie wao tondũ wĩ Ngai. Ũhete hinya wa kuoha na kuohora. Ndoha mĩcemanio yothe ĩrĩa ĩharĩrĩirio kuma ũmũthĩ thaa 7, ĩrĩa ĩharĩrĩirio ũtukũ wa ũmũthĩ, ĩrĩa ĩharĩrĩirio Monday na Tuesday na Wednesday. Ngai wĩgocithie. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengiũ mũrĩithi mwega. Mĩcemanio ĩno ĩtũnganagwo nĩ andũ arĩa mathugundĩire Jehova ũũru, magĩcirĩra kanitha waku. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, arĩa mararĩrĩra kĩgongona gĩkĩ mĩcemanio-inĩ ĩrĩa marĩ, ona ĩrĩa mararĩire ũtukũ. We wĩ Ngai, wĩ Ngai. Maũndũ marĩa maiguĩte nĩ maiguĩte, na nĩ ũkonfamĩte wĩra ũyũ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, na nĩ ũkũrutĩka. Wĩra ũyũ nĩ ũkũrutĩka. Mende kana matiende, thũ ciende kana itiende, wĩra ũyũ nĩ waku na nĩ ũkũũruta. Arĩa mekwĩmenya na metaũkwo, Jehova nĩ ũkũgĩa ngwatanĩro nao. Arĩa mategwĩtaũkwo nĩ tondũ wa roho wa mwĩtĩo na roho wa ũtonga wa indo cia thĩ, nĩ ũkũmanina tondũ wĩtagwo Ngai. Ndagitĩrithia kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya gatũrũme. Ndagitĩrithia kĩgongona gĩa Theophilus Church na thakame theru ya gatũrũme. Ndagitĩrithia andũ othe a online church members, ndamagitĩrithia na thakame theru ya gatũrũme. Matigũkinyĩrĩka, matigũtuĩrĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndagitĩrithia ndungata na ngombo ya wĩra waku Rachel Wangari, ndamũhitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme, ngamũtheria na ngamwamũra na thakame theru ya gatũrũme, ngamũtigithũkania na roho wothe wa kũguoyohio, roho wothe wa wara, kũrĩ arĩa matũmagwo na mĩthece ĩrĩ, kũrĩ arĩa mahũraga thimũ kũrĩ we na mĩthece ĩrĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũguũragia, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ wĩyonanagia. Ndamũhitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme, na arĩa maragariũrana nake ũgariũrane nao mũthenya barigici kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩroreire, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa metuaga arata no nĩ hinga, ndamũtigithũkania nao. Arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio mendaga gũkinyĩra kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wake, ndamũtigithũkania nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wake gĩtinainagio nĩ thĩ na gĩtimakagio nĩ ũtonga wa thĩ, gĩtimakagio nĩ ũnene na ngumo na itĩo cia thĩ, kĩmakagio nĩ riri na ũthingu na ũtheru na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra mũno. Ndahitha ndungata ĩno moko-inĩ maku, mũrĩithio mũtungate na ũmũmenyerere. Ndamwĩtĩria ũgitĩri mwega, Jehova mũgarũrĩre, mũikarĩre na mũtũrĩre. Mũcenjie e kĩrĩndĩ-inĩ, mũcenjie e barabara-inĩ, mũgarũre e gwake mũciĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ wega Jesu kĩgongona kĩa ma, nĩ tondũ wa kũmwĩta na kũmũthura na kũmwamũra. Mũhe thayũ na gĩkeno, no mũhe ũũgĩ wa kiugo gĩaku, tondũ kiugo gĩaku nĩkĩo ũkũrũĩrĩra. Nĩ ũrũagĩrĩra kiugo gĩaku, nĩ ũrũagĩrĩra ũthingu waku. Kiugo gĩaku na kĩngĩhingĩrĩrio gĩtingĩhingĩrĩrĩka, tondũ nĩ kĩyethagĩra njĩra. Nĩ thengio gĩkĩ kĩhana maĩ mahingĩrĩrie, no moinaga na makeyethera njĩra. Rĩtwa rĩaku Ngai rĩrotũgĩra. Ndeiga moko-inĩ maku Ngai. We wĩ hinya mũingĩ na ũrĩ ũhoti mũingĩ. Nĩ ndakwambararia Mũrungu mwene thayũ, Mũrungu mwene hinya, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ririkana athuri arĩa tũrĩ nao, arĩa matuĩkĩte njamba ki wĩra-inĩ ũyũ Mwathani. Kĩgongona-inĩ gĩkĩ, arĩa marĩ mwena-inĩ wa online, arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma na nja na marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, arĩa othe marigicĩirie kĩgongona gĩa Theophilus, matua arũme ki. Jeremia aratwĩrire arũme matibatiĩ kwĩnyita njohero ta aka megũciara, matingiugĩrĩria aka makiugĩrĩria. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Ũguo mũndũrũme nĩ atuĩke mũndũrũme ki, mũtumia nĩ atuĩke mũtumia ngatha. Wĩra waku nĩ ũrũgame, anake matuĩke njamba nĩ tondũ wa ũhoti, airĩtu magũkenie na makũgocithie. Rũũru nĩ rwaku Mwathani, wĩrĩithĩrie rũũru rũrũ. Wĩrĩithĩrie andũ aya mũrĩithi mwega. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndamahitha harĩa matangĩkinyĩrĩka nĩ Shaitani. Ndamahitha harĩa matangĩkinyĩrĩka nĩ ndamathia. Ndamahitha harĩa matangĩkinyĩrĩka nĩ mũcukani. We Mũrungu mwene thayũ, we Mũrungu mwene riri, wĩgocithie Ngai. Wĩonanie Ngai kĩgongona kĩa ma. Wĩonanie mũrĩithi mwega. Wĩonanie Ngai we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Jesu mũthamaki wa thamaki, we worotetwo bũrũri-inĩ wa Kenya na ũkanyũrũrio, nĩwe ndĩhokete, nĩwe ngwambararia. Arĩa makwendete matikũnyũrũragia. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya, marathimĩre miumagarĩre-inĩ yao na mĩhũndũkĩre-inĩ yao. Nĩ thengio nĩ tondũ wa arĩa ũthurĩte na ũkaamũra. Nĩ thengio nĩ tondũ wa arĩa ũtuĩte itugĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa arĩa twaragia nao na magathikĩrĩria mũgambo waku na makawathĩkĩra. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai wĩ Ngai ũtacenjagia. Wĩ Ngai ũtacenjagia. Hitha ciana ici ithagu-inĩ rĩaku Mwathani. Hitha ciana ici moko-inĩ maku Ngai. Hitha kĩgongona gĩkĩ moko-inĩ maku, tondũ wĩtagwo Ngai. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa ma, nĩ twĩharĩrĩirie kũhunjia kiugo gĩaku thĩ ĩno yothe, kĩrĩndĩ gĩkĩendaga na gĩtekwenda, ndaimono ikĩendaga na itekwenda, ahoi mĩhianano makĩendaga na matekwenda, mena ruo na mena ũhinga wa ngoro na mena ũiru wa ngoro. Gĩkĩ kiugo nĩ gĩkũhunja thĩ yothe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Athamaki a thĩ arĩa megwatĩire thĩ tarĩ wene thĩ, maririkanie we nĩwe mũthamaki wa thamaki, maririkanie we nĩwe mwene hinya, maririkanie we nĩwe mwene ũhoti. Andũ arĩa marĩ ngumo na arĩa marĩ igweta, arĩa megwatagĩra ngumo cia thĩ, mamenyithie ithuĩ ngumo na itĩo cia thĩ twatigire o harĩ ũbatitho wa Roho Mũtheru. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Jesu ngumo yaku noyo ĩtathiraga, ngumo ya Roho Mũtheru noyo ĩtathiraga, ngumo ya Ngai Ithe noyo ĩtathiraga. Ũtatũ Mũtheru mũtũraga mwendanĩte mumĩranĩtie ngoro, nĩkĩo ndenyihĩria riri na ũtugi wa Ngai witũ. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hinya witũ. Njĩra-inĩ iria ciothe tũgũkorwo tũkĩgerera, Jehova tũhithage handũ tũtekuonekana nĩ amena Kristo arĩa marahũkĩte na ruo rũnene, arĩa marahũkĩte na ũiru mũingĩ, arĩa marahũkĩte na ũhinga mũnene. Ithuĩ tũtikũrĩanĩra na tũtikũnyuanĩra na amena Kristo. Tũgũikara kiugo-inĩ gĩaku kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Gĩkĩ kiugo kiumagaragia mũgate ũkuĩtwo nĩ kĩgogo. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra mũno. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hamwe na andũ ake. Imanueli, Ngai hinya witũ, Ngai hamwe na ithuĩ, Ngai ũhoti witũ, Ngai ũhonokio witũ, Ngai mwĩhoko witũ, Ngai gĩkeno gitũ, we Ngai thayũ witũ. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno na nĩ twakwambararia mũno. Ti-itherũ we wĩ Ngai mũhootani. Ti-itherũ we wĩ Ngai ũgitagĩra, wĩ Ngai ũmenyagĩrĩra. Ti-itherũ we wĩ Ngai wĩkaga maũndũ ma kũgegania, wĩ Ngai wĩgoocithagia. Rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, nĩndakwambararia mũno rũcinĩ rũrũ. Gũtirĩ ngai ĩngĩ tũkũinamĩrĩra tiga wee, ngai icio ingĩ ciothe ti ngai. Ngai iria ciĩhokagwo nĩ thĩ ti ngai, no wee nĩwe Ngai ũrĩa we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ngai ũhithaga andũ ake, Ngai ũtwaranaga na andũ ake, Ngai ũhonanagia, Ngai wĩkĩranaga hinya, Ngai ũheanaga thayũ, Ngai ũtoranagia mũthenya barigici, thũ ciĩroreire. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩroneneha mũno. Nĩndakwambararia mũno Mũrungu mwene thayũ, nĩndagũtũgĩria mũno Mũrungu mwene hinya. Marĩtwa mothe ma kũgegania nĩ maku, marĩa wetirwo nĩ ndungata ciaku thutha wa gũtoranĩria magongona-inĩ. Jehova Jire, Jehova Rohi, Jehova Sidikenu, Jehova Shama, Jehova Sidikenu, marĩtwa maya mothe nĩ maku. Jehova Shama, marĩtwa maya mothe nĩ maku. Jehova Rohi, marĩtwa maya mothe nĩ maku. Marĩtwa mothe ma kũgegania wĩtagwo nĩ ndungata ciaku. Thutha wa igongona kũrutĩka, ona ithuĩ nĩ ũgũtũhe rĩtwa rĩrĩa tũgũgwĩta, tondũ wĩtagwo Ngai. Ũrĩhithĩte hitho-inĩ cia Roho Mũtheru, ngakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wa ũndũ ũyũ. Ngakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wa ũthamaki waku, ngakenio nĩwe Ngai. Jehova tũrĩithie, tũnyite guoko, tũtambũrũkĩrie guoko gwaku gwatha, ũtũrute irima-inĩ rĩrĩa tũrĩ, ũtũrute hatĩka-inĩ ĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wayo, ũtũrute tu nĩ tondũ wa tha ciaku moko-inĩ na magego-inĩ ma mĩrũthi. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndahoya, ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Mwĩroreri na mũrũmĩrĩri wa Mũrata wa Ngai TV, Theophilus TV, ona Theophilus Church, gatano ga tarĩki 3 mweri wa 10 nĩ tũrakũnyita ũgeni thĩinĩ wa mahoya ma o mweri na marĩa twĩkaga gatano ka mbere ka o mweri. Na niĩ nĩ ndarũgama ndoiga mbeũ yakwa ndĩkwanangwo nĩ Mũyunani. Mahoya maya magakorwo marĩ ma gũcokia ngatho nĩ kũmenya Ngai nĩwe kĩhumo kĩa irathimo ciothe, na makĩria nĩ tũgakorwo tũkĩrĩanĩra gĩathĩ kĩa Mwathani. Ndatheria mwĩrĩ ũyũ, ndatheria thakame ĩno, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Amũkĩra igongona rĩrĩ tũrakũrutĩra ithuĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku. Na ithandũkũ rĩrĩ warĩamũkĩra, ũrĩa ũgũtaũkwo ataũkwo, nĩ rĩgũkuohora kĩoho-inĩ kĩa mathĩna, kĩoho-inĩ kĩa mathirĩ. Nĩ tumĩte wana-inĩ wa nguo cia thigũkũ, tũrabatara mĩgũnda na ngari tũkũhunjia Ngai. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũkĩhoya na gũthathaiya watheru. Eheria roho wa maheni thĩinĩ waku, Roho ya uongo ndani mwako, tondũ mũthiro nĩ mũrekererie. kwa sababu kuangamia Wĩnyihĩrie kumeachiliwa. Ngai mũthuri ũyũ, Nyenyekea mzee, wĩnyihĩrie Ngai mũtumia ũyũ, nyenyekea we mama, mwanake mũirĩtu ona mwana kijana, mũnyinyi, msichana, mtoto mdogo, nyenyekea. mwĩnyihĩriei Ngai. Tũkĩmũgooca kũgerera nyĩmbo, Ona tũkĩĩruta kũgerera maandĩko make matheru. Nĩ tondũ wa gũtungumanio kũrĩa Ngai arorete gũtungumania andũ. Kwa sababu ya mahali watu We nĩ wanasukumwa, ũkũrũgama. wewe utasimama Nawe vyema. wĩharĩrie gwĩtwo mũrogi. Wewe simama uitwe Tondũ rĩrĩa andũ mchawi. arĩa angĩ marathira, Watu we nĩ wakiangamia, gũtherema wewe ũratherema. utaendelea kuongea. Nĩ tarĩki 3 mweri wa 10 kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, arĩ nĩo Mother Church, kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ndũkanatĩre. Thaburi 5:3 ĩkuuga atĩrĩrĩ, Ĩ Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũcinĩ, ũhoro wakwa ngũgũtandairie kĩroko, na njikaire o ndorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũcinĩ ĩ haha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo ningithĩtio kĩgunyi, no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ ũrũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩhewo ũnene wa mathaa 2 manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũcinĩ, nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũcinĩ oroho makĩria nĩ ma bata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩiniĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Caitani, tũrĩtoragia ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ, na Ngai no ũtũiguĩrĩire tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesu agĩũka kũgĩra kanitha no ũkũriũka ume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwiroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus TV, na makĩria we ũkoretwo ũgĩtwĩrorera ng'enda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria, ũhoro mwega ũrĩ haha. Rĩu no ũtwĩrorere karabiceni-inĩ yaku thĩinĩ wa Pang Free to Air Decoders channel number 975 gũkũ mwena wa Nairobi na matũũra marĩa matũrigicĩirie. Kwa ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera thimũ namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38, ona kana ũtwandĩkĩre email kũgerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mũtũũra muoyo arokũrathima. Ndakwambararia tondũ wĩ Ngai, ndakũnenehia nĩ tondũ wĩ mũnene na wĩ mũthamaki wa thamaki. We nĩwe Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo, na we nĩwe Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Watũũrire na Isiraeli werũ-inĩ, kuma ũkombo-inĩ, ũkĩmarĩithia nĩ tondũ nĩ wamendete, ũkĩmatuga nĩ tondũ nĩ wamendete. Niĩ na niĩ rũcinĩ rũrũ ndakwambararia nĩ tondũ wa ũtugi waku, ndagũtũgĩria nĩ tondũ wa tha ciaku, ndakũnenehia nĩ tondũ wa ũnene waku. Nĩ ndagũcokeria ngatho kuma ũriku-inĩ wa ngoro ĩno yakwa, ndagũcokeria ngatho ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani, Ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mawĩko maku. Na ndoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. We nĩwe ngũtũũrĩra na nĩwe ngũtũũra njugĩte wĩ mũtheru. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona kĩa ma we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru nĩ tondũ wa hinya na ũtorania waku. Nĩ ũtoretie thĩ ĩno na ũgatoria matu-inĩ nĩ tondũ wa ũthamaki waku, tondũ nĩ wa gũkũ thĩ guothe na kũu matu-inĩ. Ndaimono itirĩ kanya ingĩona ga gũthamaka. Caitani ndarĩ kĩndũ angĩona nĩ tondũ nĩ mũici na nĩ mũragani. Ndarĩ ũndũ atariĩ na ndarĩ ũndũ ahana na ndarĩ ũndũ angĩhota gwĩkĩra andũ. Rĩtwa rĩa Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno rĩrotũgĩra. Ndatigithũkania andũ aya na roho wa kũhenio nĩ Caitani. Twetigithũkania na roho wothe wa kwanangwo nĩ ndaimono. Twetigithũkania na roho wothe wa ndamathia. Twetigithũkania na roho wothe wa mũcukani. Caitani ndarĩ na hinya mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ. Caitani ndarĩ na hinya mĩciĩ-inĩ itũ. Caitani ndũrĩ na hinya mawĩra-inĩ maitũ. Caitani ndũrĩ na hinya riumagarĩro-inĩ ritũ na ihũndũkĩro-inĩ ritũ. Tũrĩ agitĩre nĩ thakame theru ya gatũrũme. Tũrĩ atherie nĩ thakame theru ya gatũrũme. Tũrĩ airigĩre na rũirigo rwega rwa mwaki wa roho mũtheru. Jesu mũthamaki wa thamaki nĩkĩo twakũinamĩrĩra na tuiga wĩ mũtheru. Ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa kĩrĩndĩ gĩkĩ, arĩa tũgomanĩte mũthenya wa ũmũthĩ mũrĩithi mwega. Tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ĩno. Arĩa maranjĩrorera na arĩa marathikĩrĩria marĩ kwao mĩciĩ me guoko-inĩ gwaku. Ndetĩkia wĩ Ngai ũhotanaga. Rũcinĩ rũrũ twainamĩrĩria mothiũ maitũ tuoiga wĩ mũtheru Ngai. Tuoiga wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru. We Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga tuoiga wĩ mũtheru. We Ngai ũrĩithagia andũ aku tuoiga wĩ mũtheru. Twahoya gũtherio nĩwe na thakame ĩno ya gatũrũme. Ĩno ĩtigĩrĩtwo nĩ Caitani na ĩgetigĩrwo nĩ ndamathia. Na ĩno ĩtigĩrĩtwo nĩ mũcukani. Igũrũ rĩothe nĩ rĩa confirmire na rĩkiuga nĩ tũrĩtoragia ndamathia na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme. Nĩ tũrĩtoragia ndamathia na ũndũ wa ũira wa tũnua twitũ. Ũguo nĩ tũmenyete wĩ Ngai na nĩ menyete wĩ mũtheru Ngai. Ndakwambararia rũcinĩ rũrũ Ngai ngĩkwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũgitĩri na ũhotani waku. Ngĩkwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ wa thayũ na gĩkeno iria ũrekereirie kĩgongona-inĩ. Nĩ thengiũ mũrĩithi mwega nĩ tondũ kwanarũo mbara na ũkahotana. Nĩ thengiũ mũrĩithi mwega tondũ wanatũtongoria na ũgakorwo ũrĩ Ngai witũ. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona kĩa ma tondũ mĩĩrĩ ĩno ona yanakorwo na ruo na ũgathengia ruo ũkamĩhonia. Ũguo ti itherũ nĩ tuonete we wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Ndakwambararia rũcinĩ rũrũ mwathani ndakwĩra wĩ mũtheru na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Ndakũnenehia mũno igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Aya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ marũgamaga mwanya-inĩ ndagĩka na ithaa na mũthenya na matukũ na mĩeri ona mĩaka. Matarĩ manoga na matarĩ mairio ngoro nĩ kĩgongona gĩkĩ. Ona matarĩ maga thayũ nĩ kĩgongona gĩkĩ. Ona matarĩ manoga mũrĩithi mwega. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu. Jehova aya ũthurĩte na ũkamũra mahinda maya ma marigĩrĩrio. Ũmathurĩte na ũkamehokera kĩgongona gĩkĩ Ngai. Nĩ tondũ nĩ ũmoĩ na marĩtwa mao. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa marĩ aitũ, arĩa manyitagĩrĩra wĩra ũyũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Arĩa ũthurĩte na ũkamũra na ũgatua itugĩ me guoko-inĩ gwaku. Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma ndamaiga harĩwe mũrĩithi mwega. Ona Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ahoire arĩa marĩ ake. Akiuga ndakũhoya ũmatũragie no maikaragie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na niĩ ndakũhoya ũikarie athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana aya itugĩ cia wĩra waku. Arĩa manyitagĩrĩra wĩra ũyũ kĩbetha na kĩmahoya nĩ aku. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ we nĩwe ũmoĩ. Maikaragie no magitagĩre no mamenyagĩrĩre. Twaranaga nao mũthenya na ũtukũ. Nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai. Jehova mũrĩithi mwega marĩithie. Jehova Ngai wa igũrũ maririkane. Ririkana athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Aya marĩ na maruo nĩ tondũ wa mĩĩrĩ ĩno ĩrwaraga. Ndaria kũhona igũrũ rĩao arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ na arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ. Arĩa mohetwo nĩ ndaimono rũcinĩ rũrũ ndoiga nĩ mohorwo. Arĩa maranyarirwo nĩ caitani Jehova Jire ndaria thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba-inĩ. Ndwari na mĩrimũ ĩrĩa ĩnyitĩte andũ aya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ndamĩthengia na ndamĩnina biũ. Nĩ ũrĩ ũhoti mũnene ũrĩa ũrekagĩrĩria kĩgongona-inĩ gĩaku. Nĩ ũrĩ hinya mũingĩ ona nĩ ũrĩ ũhotani ũrĩa ũhotanaga naguo. Ti itherũ we wĩ Ngai. Ti itherũ we wĩ mũrĩithi mwega. Nĩ ndakwambararia mũno na ndakũgoca we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Nĩ ndagũtũgĩria mũno na ndagwĩtigĩra mũno we Ngai witũ we Ngai wa igũrũ. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona kĩa ma. Rũĩrĩra wĩra ũyũ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai. Rũĩrĩra wĩra ũyũ wa Theophilus Media Limited. Rũĩrĩra na ũhotanĩre kanitha waku wa Theophilus Church. Ũyũ nĩ mũrataguo mũmenyerere nĩ tondũ wa ndũgũ ĩrĩa mũrĩ nayo na ndũgũ ĩrĩa mwatũrĩte nayo rĩrĩa Jesu Kristo wahunjagia mũhuro wa riũa. Rĩu ũhunjagia umĩte kaburi-inĩ wĩ mũthamaki. Rĩrĩa wokĩte na ũnabii nĩ watũtigĩire guo na ũkĩũtigĩra atũmwo. Jesu kĩgongona kĩa ma no kĩhanda kanitha mũtheru moko-inĩ ma atũmwo. Na ũkiuga gĩtina-inĩ gĩa atũmwo na anabii nĩho ũhoro ũriumaga na nĩho ũrĩonekaga. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra mũno. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Kanitha ũyũ ndaũiga moko-inĩ maku Theophilus Church. Ndahanda mbeũ njega ya ũtũmwo na ũnabii. Ndahanda mbeũ ya ũrutani kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Theophilus Media Limited ĩ moko-inĩ maku. Ndamĩirigĩra na rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo. Ici nĩ itugĩ igĩrĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Iria irũthĩrĩirio nĩ thĩ ĩno yothe na irũthĩrĩirio nĩ andũ aku. Tũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Na ndũkanareke bacanie wĩra ũyũ nĩ tondũ wa thĩ ĩno ũrĩa ĩtariĩ na ũrĩa ĩhana. Ndũkanareke njage gũtirĩrĩra wĩra waku nĩ tondũ wĩ mũtheru na wĩ mũthingu. Naguo ũũgĩ na ũtaũku wa maũndũ nĩguo ndeĩtĩria kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na nĩguo ndetĩria athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Arĩa mohetwo nĩ mohorwo, arĩa maranyamarĩka nĩ manyamarũrwo. Arĩa hinyaru nĩ mekĩrwo hinya, ona arĩa maratangĩka Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ wamaririkana. Arĩa mahurunjĩtwo Jehova macokanĩrĩrie. Arĩa maharaganĩtio Jehova nĩ tũkũmacokanĩrĩria. Moko maku nĩ mega na nĩ matheru. Guoko gwaku kwĩ hinya ti kuonju we Ngai wa igũrũ. Nĩ kũũĩ kũhonokania magerio-inĩ ma mĩthemba yothe. Nĩ thengiũ Ngai. Nĩ kũrĩ andũ marĩ na maruo nĩ tondũ wa indo ciao matunyĩtwo. Macokerie Mwathani. Nĩ kũrĩ andũ marĩ na mathirĩ manene tũrĩhĩre mathirĩ mũrĩithi mwega nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Tũhotanĩre Ngai kĩgongona kĩa ma. Ndũkareke tunwo thimo nĩ Akalidei na Ahumenayo ona andũ arĩa matũthũire. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki wa athamaki. Wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndanengera na ciana citũ moko-inĩ maku Mwathani. Caitani nĩ aciĩhĩtĩire cianake na cia airĩtu me moko-inĩ maku. Twamathara ũgwati-inĩ mũnene wa gĩkuũ, twamathara ũgwati-inĩ mũnene wa kũninĩrwo wanake wao na ũirĩtu wao. Twamatigithũkania na mbara cia mũhuro wa riũa iria Caitani ehĩtĩte nĩ tondũ wa young generation. Ndoiga me moko-inĩ maku Ngai. Marĩithie no mamenyerere no matungate. Matoranĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Twĩ moko-inĩ maku we Ngai wa igũrũ, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Tweiga harĩ we Mwathani tũĩ nĩ ũgũtũrĩithia na nĩ ũgũtũmenyerera. Wega waku Ngai wakwa reke ũtũigane. Twĩ thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ rĩa Mũnjeme Gathanjĩ, ndĩrĩtheretie na ngarĩamũra na thakame theru ya gatũrũme, na ngarĩtigithũkania na ũhoi wothe wa ndamathia, ngarĩtigithũkania na cioho ciothe cia Caitani. Arĩa moimagaraga mũthenya na ũtukũ nĩgetha marongorie ngai cia Baali, Tũtirĩ ngwatanĩro nao ithuĩ, no mahonoka na makumbũra na moiga wĩ Ngai. Jehova, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, kũrĩa guothe marangarangaga ũtukũ, kũrĩa guothe macemacemaga ũtukũ, kũrĩa guothe mathiũrũrũkaga ũtukũ. Jehova, ndagũtheria na ndakwamũra na thakame theru ya gatũrũme. Ndamahũra na ũtumumu wa kiugo gĩaku rĩrĩa megũtua gũthiũrũrũka matũũra maya manyitĩrwo kũrĩa marĩ. Na tondũ nĩ ũrĩ tha, wĩgocithie na wĩonanie. Hinya wothe wohoi wa mĩhianano itũũra rĩrĩ ndĩwagithĩtie hinya na ngawerekeria kusimu. Thĩna wothe ũrĩa wathĩrĩirio itũũra rĩrĩ ndĩwagithĩtie hinya na ngawerekeria kusimu. Ngai wakwa, mwathani wakwa, thamaka thamaka, wohore anake na airĩtu a itũũra rĩrĩ, ohora athuri na atumia ona ciana nyinyi, mohore nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ nĩ tũĩ nĩ ũgwĩka ũguo. Twetiganĩria harĩ we tũmenyete we nĩwe Ngai witũ, na we nĩwe thayũ witũ, na nĩwe gĩkeno gitũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Haleluya. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai kuma rĩrĩa twĩrĩganĩte na ũmwe wanyu, na kuma rĩrĩa njĩrĩgĩte gũkorwo njikarĩire gĩtĩ gĩkĩ. Ngai witũ nĩ ahete thayũ ona akahe gĩkeno. Ngai ũyũ akanjĩkĩra ũhoti na ngakena nĩ kũmenya nĩ gũthurwo, nĩ kwamũrwo, nĩ gwĩtwo, na thutha wa macio mothe rĩ, ngatua matua. Rekei tũhoe. Ngai wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũthingu, na Ngai witũ ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Ndagũtĩĩa mũno na ndakwambararia mũno, niĩ ndungata na ngombo ya wĩra waku, mũndũ ũtarĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ na maitho-inĩ ma thĩ ĩno. Ndirĩ mwagĩrĩru gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru nĩ tondũ ndĩrĩ o mũndũ wa methahia, na nĩ tondũ ndĩrĩ o mũndũ wakũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. No nĩ ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, nĩ ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, niĩ wĩra wa moko maku. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona kĩa ma, kwĩrirĩria gwakwa nĩ ngatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia, tondũ thĩ ĩno ndiĩtũra. Ihinda nĩ ikunderu na mahinda nĩ mathiru, no nĩ ngũgũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ, tondũ ũhotani nĩ waku, ũrĩa ũhotanagĩra andũ arĩa wendete naguo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge. Marathime no marathimĩre o mũndũ ũrĩa erirĩirie. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndagũtĩĩa mũno na ndagũkumia nĩ tondũ we thakame yaku ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ nĩyo ĩthambagia na ĩgatheria mehia na mawaganu maitũ. Tondũ tũngiuga tũtirĩ ehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa Ngai witũ, ũhoro wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ. Ũguo nĩ ndahoya gũtherio mũno na kũiguĩrwo tha nĩwe. Jehova, tũhũndũrĩre gĩkeno kĩa ũhonokio witũ, tũhũndũrĩre riri wa ũtungata waku. Tũhũndũrĩre thayũ na gĩkeno Ngai kĩgongona kĩa ma, tondũ thĩ ĩno nĩ tũkũmĩarĩria na nĩ tũkũmĩra ũrĩa kiugo gĩaku gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Ndagũtĩĩa mũno na ndagũkumia nĩ tondũ wa tha ciaku. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtwĩhokera mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ihinda rĩrĩ. Nĩ wega nĩ tondũ wa kũnjĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ngwĩnyihĩrie mũno na ngwĩre we nĩwe Ngai witũ. Nĩ wega mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ wega mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Tũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe o na tũgĩthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Danieli, Jehova tũhotanĩre. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa mahĩtũkĩte kĩgeranio gĩa gũkorwo marĩ atirĩrĩri bũrũri arĩa ũthurĩte na ũkaamũra. Nĩ thengiũ Mwathani Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ tondũ wa andũ arĩa ũtuĩte mathanwa ma wĩra waku, makahĩtũka kĩgerio gĩaku Ngai kĩgongona gĩtheru. Rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra mũno na rĩroneneha mũno. We nĩwe ũtũmaga kĩgeranio gĩkwo, we nĩwe ũtũmaga kĩgeranio kĩhĩtũkwo. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Twĩ moko-inĩ maku tũkĩenda ũhũthĩre tu ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, na ũnyite guoko arĩ we Mwathani nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Tweiga harĩ we tũmenyete we nĩwe thayũ witũ, na we nĩwe gĩkeno gitũ, na we nĩwe hinya witũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. O mwaka o mwaka Hana nĩathiaga gũtwarĩra mwana Samueli gakuo. O ta ũrĩa Hana athiaga kĩgongona-inĩ gũtwarĩra mwana wake gakuo, ona ithuĩ Mũrata wa Ngai TV hamwe na Theophilus TV hamwe na Theophilus Church nĩ tũragwĩtĩra our monthly prayers, na nĩcio igakorwo mweri 3 wa 10 mwaka oro ũyũ, kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ o nginyagia mathaa marĩa Ngai agatũteithia. Mahoya maya twĩtĩirwo nĩ Bishop John Gĩthire. Ũngĩgoka nĩ tũgacokia ngatho, tũthathaiye hamwe na twĩre Ngai nĩ atwĩkĩte wega. Theme ya mũthenya ũcio ĩrĩ nĩ gũcokia ngatho, na oho nĩ tũkarĩanĩra gĩathĩ. Ĩtĩkĩra gũgoka. Niĩ njĩtagwo Subeth. Okaniai moko-inĩ maku hĩndĩ ya mathĩna, tiga baba kũrora na kũngĩ. Hallelujah. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Mũkĩhana atĩa atirĩrĩri bũrũri? Mũhana atĩa aruti wĩra hamwe na Kristo? Nĩ gwĩciria ndeciria ũhoro wa muoyo, na ndona ũhoro wa muoyo nĩ wa Mwathani Jesu witũ, ti wa mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Na Ngai witũ nĩ arĩ hinya, na Ngai witũ amũrathime mũno. Nĩ wega nĩ gwĩtĩkĩra gũtuĩka atirĩrĩri bũrũri a ma, na gwĩtĩkĩra gũtuĩka mathanwa ma wĩra wa Ngai. Kiumia kĩu gĩthirĩte nĩ tũkoretwo tũranĩtwo mũno, na ngakorwo ngĩkĩmenya tũrĩ o hamwe mũno, na aingĩ anyu matinogete nĩ gũkorwo makĩingĩra woro-inĩ, na ngera Ngai tu akũrathime, we ũingĩraga ndĩ kuo kana itarĩ kuo, we wonanĩtie ũcamba, we wonanĩtie ũrũme, we wonanĩtie ũtorania, Ngai akũrathime. Na nĩ ngoragwo rĩngĩ ngiumagaranga ũguo na ũguo, na rĩngĩ ndikoragwo ngĩthiĩ kũndũ kũngĩ no ũtungata-inĩ. No kiumia kĩu nĩkĩo gĩakorwo gĩ kĩritũ mũno mahoya-inĩ, gĩakorwo kĩrĩ na ũtungata mũritũ mũno, no ngera Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũhotani. Na ngera Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa aheanĩte. Ngai witũ aromũrathima athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nini, inyuĩ mwamũrĩtwo na inyuĩ mũthikagĩrĩria mũgambo wa Ngai, ti mũgambo wa mũndũ, mũthikagĩrĩria mũgambo wa Ngai. Ingĩona Ngai witũ nĩ anjeherania na andũ na nĩ andũ makĩrĩma-inĩ, nĩmenyaga kũrĩ o maũndũ mekwarahũka. Na rekei ndĩmwĩre okorwo kwĩ mũndũ wendetwo nĩ Ngai nĩ niĩ. Tondũ Ngai nĩ angitagĩra maũndũ maingĩ mũno, Ngai nĩ ahotanagĩra maũndũ-inĩ maingĩ mũno, na rĩrĩa kũrĩ ũgwati Ngai nĩ etĩkagĩra tu kũndũma keheri-inĩ ngathiĩ ngurunga-inĩ, mahoya-inĩ, ona ingĩkorwo ndĩrĩ o wabici ngakorwo ndĩrĩ o mahoya-inĩ. Ũndũ ũcio nĩ ũndutĩte ũndũ mũnene mũno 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 wa gũtwarana na Ngai, kwaga gũtwarana na mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Na ũgekĩra ngoro ĩno yakwa hinya, na ngakena nĩ kũmenya ti itherũ ũrĩa nũmĩrĩire nĩ njamba ĩrĩ ũrũme. Ũguo Ngai amũrathime na inyuĩ mwĩtĩkĩrĩte kwaga kũgwa kĩgeranio. Nĩ ũgwati kũgwa kĩgeranio kĩa wĩ mũtirĩrĩri bũrũri. Nĩ wega ona rĩrĩa itarĩ kuo kũingĩraga woro-inĩ ũkang'etia ũrĩa kũhana, ũgatirĩrĩra na ũgatuĩka gĩtugĩ kĩega kĩa Ngai. Tondũ ũyũ to kanitha, ndiũĩ ũgũtarĩria atĩa nĩ Roho Mũtheru wa Ngai ũhoro wa kĩgongona gĩkĩ. Gĩtitaũkĩkaga na gĩtierewekaga na gĩtingĩoroteka. Gĩtingĩoroteka ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Mũkĩoroti nĩwe ũkwĩyorota athire na athire na athire biũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai amũrathime na amwĩke wega nĩ tondũ nĩ njũĩ ona inyuĩ no mũkĩmenyereirwo nĩ Mwathani na nĩ wega gwĩtĩkagĩra kwaga kũgwa kĩgeranio kĩa Ngai mahinda marĩ mothe. Na Ngai amũrathime na amũtũrie ũtugi-inĩ wake. Oho tũrĩ ona mahoya maitũ ma mweri ithatũ, nĩ mahoya ma gũcokia ngatho, na nĩ igongona rĩa gũcokeria Ngai witũ ngatho, tondũ to mũrakĩona ũrĩa gũikarĩte na ũrĩa gũkĩhana. Mũtiũkĩre ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Na nĩ ũĩ wĩ harĩa hagĩrĩire na ti niĩ ngũthurĩire haha. Haha ũthurĩirwo nĩ Ngai. Na nĩ njũĩ mwene wĩra nĩ ekũmenyerera wĩra wake. Mwene ũtugi nĩ ekũmenyerera ũtugi ũyũ wake. Mwene thayũ nĩ ekũmenyerera thayũ wake kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ũguo nĩ wega gũikara mwĩiguĩte na mwĩna gĩkeno kĩa Ngai witũ. Ibuku rĩrĩ rĩa Danieli, athamaki a Persia nĩ mekwarahũka, na nĩ mwambĩrĩirie kuona. No ihoya ritũ rĩ, rĩaiguirwo o rĩa mbere. Mũririkane nĩ ibuku rĩrĩkũ tũrathoma. Nĩ ibuku rĩrĩkũ tũrathoma. Mũririkane mũno. Mũtikae gũikara mũrigĩtwo nĩ ibuku rĩrĩkũ tũrathoma. Nĩ ibuku mũthiaga mahoya-inĩ, ndaimono cia media, cia media na Persia ikarahũka na ikaikara rĩera-inĩ. Nĩ ndendaga nyone kana nĩ ngũigua mũndũ gũ comment anything about ibuku rĩrĩ ũguo, no nĩ ndamwĩrire mwĩthagathage tondũ nĩ rĩa ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku na maũndũ marĩa ndĩmũtarĩirie. No ũhoro-inĩ wa ũtugi na ũtungata wa Ngai na ũhoro wa mahoya-rĩ, ndũgecirie rĩtikwarahũra ngũĩ rĩera-inĩ. Nĩ rĩkwarahũra ngũĩ rĩera-inĩ. Na ũngĩtaũkwo nĩ ibuku o ibuku rĩrĩa tũrathoma, rĩrĩ o mbara yacio, na nĩ ndanamwĩra ũguo. Mwathani arogocwo. Tondũ ndaimono na mbũtũ cia mũcukani citiĩtĩkagia na itiretĩkia nĩ mũgũtobora inyuĩ. Itiretĩkia atĩ onani nĩ ngũtobora. Ta rekei tũkorwo tũrĩ andũ. Ndoiga ũguo nĩkĩ? Ta rekei tũkorwo tũrĩ andũ. Bwana asifiwe sana. Tũtige gũkorwo tũrĩ andũ superior, tũkorwo tũrĩ andũ. Na tũkorwo tũrĩ andũ a kawaida nĩgetha ũthamaki ũtwarĩrĩrie na ũtũrũĩrĩre. Bwana asifiwe sana. Ũguo o harĩa ũrĩ, igua ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Na ũigue wĩna hinya wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Na nĩ wega ũtaũkwo nĩ ibuku rĩrĩkũ tũrathoma. Okay, nĩ ibuku rĩa Danieli. Rĩandĩkĩtwo mĩaka igana mĩthiru. Danieli tondũ nĩ agĩthire na ndatũraga-rĩ, maroho marĩa mamũgiaga nĩ makuire mo? Mbũtũ ya mũcukani ĩrĩa yamũkagĩrĩra nĩ yathirire yo? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Na ngĩmwĩra mũmenyerere mũno tondũ nĩ mwatuĩka atirĩrĩri bũrũri na nĩ mwatuĩka mathanwa ma wĩra wa Ngai. Mũmenyerere mũno mũtikae kũhunithia kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku kana kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa kĩgongona. Ũmenyerere mũno. Ndĩrataraga andũ mũthenya wa ira. Ndutĩte wĩra mũritũ mũno wa gũtara andũ tondũ nĩguo na ndĩrakĩmatara ta ũrĩa Daudi amatarire. Ndĩratara andũ arĩa manetĩkĩrĩka wĩra-inĩ wa Ngai hĩndĩ ya athamaki matarĩ na thithi gũita thakame. Ndĩratara rũgendo ũrĩa mathiaga ariũ na arĩ ithe witũ. Ndĩrakora twĩna Ngai mũnene mũno. Na ndĩrakora onawe rĩ, wĩna Ngai mũnene mũno. Ndũrĩ o ũguo. Ndũrĩ o ũguo. Na ũratũma ngwĩtigĩre mũno ndagwĩciria. No ndĩrera Ngai ndakanae kũriganĩrwo nĩ kĩo gĩkĩ gĩa kĩgongona kĩa Ngai, tondũ nĩ mũrĩ na kĩo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Onakorwo last week yothe ndioete thimũ ya mũndũ, ndiagĩte ĩmwe kana igĩrĩ, no ndioete thimũ cianyu ũrĩa ciagĩrĩire, nĩ njĩrĩte Ngai amũririkane na amũtoranĩrie. Rĩngĩ ndiagaga kuoya thimũ nĩ tondũ wa gũtũrĩka. Nĩ njega mũno thimũ, no ndiagaga kuoya nĩ tondũ wa gũtũrĩka. Bwana asifiwe sana. No rĩrĩa ũthiĩte keheri-inĩ kana ũthiĩte mwethia-inĩ, nĩ ũkoraga nĩ ĩrathumbũra maũndũ maingĩ mũno. Na nĩ ũkoraga nĩ ĩrarenganga tũmaũndũ tũcunjĩ tũcunjĩ. No nĩ ndĩrakena nĩ inyuĩ nĩ tondũ nĩ mũgimarĩte. Tũtigũtũra ũhoro-inĩ wa nyongi nĩ ĩgimaraga, nĩ mũgimarĩte na nĩ mũhĩgĩte. Bwana asifiwe sana. Ta rĩu president witũ ũrĩa wĩ wabici ndagĩka-inĩ ĩno ndatindaga kambĩ-inĩ cia njeci agĩcirangĩra. Athiaga kuo rĩrĩa kwĩna bata. Na ndiũĩ kana nĩ ũkũnyita. Nĩ tũkoragwo na ciĩtagwo bikosi kana ikosi nyingĩ mũno cia thigari. Nĩ gũkoragwo na Kenya Police, ndatindaga kambĩ-inĩ ya Kenya Police. Ndatindaga kambĩ-inĩ ya njeci. Ndatindaga kambĩ-inĩ ya Kenya Army. Na acio nĩo atirĩrĩri bũrũri a bũrũri. Bwana asifiwe sana. Na othe me rungu rwa mũthamaki. Ndatindaga kambĩ-inĩ ya AP, Administration Police. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Nĩ mũkũgimara ta ikosi icio cia thigari. Ndatindaga kambĩ-inĩ ya GSU. Bwana asifiwe sana. Amri mkuu wa jeshi. Ona amri mkuu wa jeshi ndatindaga kambĩ-inĩ ciao. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũcio nĩ ũngenetie mũno nĩ kũmenya ũguo. Onawe menya ũguo ũmũthĩ. Na marutaga wĩra, tiga nĩ kiugo gĩkĩ kĩritũhaga diligently, no nĩ ndĩgĩtamũkaga wega. Marutaga wĩra wega, Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩ mũgwĩtĩkania na niĩ ũhoro ũcio. Na ũkorwo wĩ mwega meciria-inĩ manyu na ũkorwo wĩ mwega matũ-inĩ manyu mũkĩũigua. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa mathondekete ikundi cia mahoya, arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Amerika, arĩa tũhoyaga nao, arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Canada, na arĩa marĩ UK, arĩa marĩ Qatar, arĩa marĩ Saudia, Bwana asifiwe sana. Gĩkundi-inĩ kĩu ũkoragwo, tũrahoya ihoya rĩmwe tu, rĩa Ngai onekane wĩra-inĩ wake. Si amri mkuu amesema, sasa prayer request ya this week na next week. Bwana asifiwe sana. Na ujue ndikoragwo hau gĩkundi-inĩ kĩu, no nĩ ndĩronire arĩ wega ndĩmwĩre na arĩa tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, tondũ mbara nĩ yecenjia. Ona inyuĩ cenjiai mahoya. Mũtikarĩe story mũno ĩ, na mũtikaraihie ũira ĩ, no mbara nĩ yecenjia. Ndaigua ngĩkwĩra itu nĩ rĩhiũria, rĩhiũragia ma ndĩroreire, ngoria Mwathani Ngai, itu-inĩ rĩrĩ no ngũtuĩkania baba. Ona last week yothe Ngai nĩ ministeire wega mũno last week ĩrĩa gũgũikara that week, Ngai akĩnjĩra ingĩra mahoya-inĩ, ingĩra mahoya-inĩ, ingia kwa maombi. Haleluya. Ngai nĩ atũteithie na Ngai nĩ atũhotanĩre. Ithuĩ tũreĩta Theophilus Church na Theophilus TV, na ti kĩgongona kĩa mũndũ gĩkĩ, nĩ kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ti kĩa bamĩrĩ. Ũnyite mũno, ũnyite mũno, gĩkĩ ti kĩa bamĩrĩ, gĩkĩ ti gĩa kũhingũrĩrwo a cũcũ na guka na tata, gĩkĩ nĩ kĩa mwĩto wa Ngai. Mwathani arogocwo. Na gĩtirĩ moko-inĩ ma mũndũ, na nĩ ngwĩraga ona niĩ gĩtirĩ moko-inĩ makwa. Ingĩhĩtia hĩtithanie makinya, hĩtithanie ikinya, mwene wĩra arakario nĩ niĩ, ndingĩikara ona gathaa kamwe. Bwana asifiwe sana. Gĩkĩ ti kĩa uncle, gĩkĩ ti kĩa brothers, gĩkĩ ti gĩa cũcũ na guka na tata. Haya, gĩkĩ nĩ kĩa mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Na ndanatũra ndĩmwĩrĩte ũguo, wĩra ũyũ ti wa bamĩrĩ ĩno, ti wa bamĩrĩ ĩno, menyererai. Ũgatuĩka gĩthirĩ nĩ aria ũru. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. We nĩ gwĩtwo wĩtĩtwo, nĩ gũthurwo ũthurĩtwo nĩ Ngai na ũkamũrwo, na ndũrĩ wa bamĩrĩ ya nding'ũri. Menyerera mwĩto ũcio wĩtĩtwo naguo. Ithuĩ haha tũtirahunjia nĩgetha tũrĩe na tũnyue, na ti job opportunity tũrakiriĩtĩra andũ aitũ, ariũ na arĩa ithe witũ. Nĩ ruo rwa mĩĩrĩ, nĩ ruo rwa ngoro iria twĩrĩtwo tũciambatie ikenero, tũcikinyie gwĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ihuhũkanio ingĩ ihuhũkanaga nĩgetha mwere ũmbũrwo. Ndiũĩ kana nĩ mũĩ mwere kana mũhĩa. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihuhũkanaga ihuho nĩgetha mwere ũmbũrwo, ũtigithũkanio na mũrĩmi. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Horerai na mweterere Jesu. Ngwĩraga wona ũkamenya gĩtũmi kĩa wone, waigua ũkamenya gĩtũmi kĩa ũigue. No ũkoria Ngai wareka nyone nĩkĩ na wareka njigue nĩkĩ. Nĩ twerĩtwo, nĩ kwananĩrĩrwo, Menyererai kĩgongona ti kĩa mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Menyererai kĩgongona ti kĩa bamĩrĩ ya Nding'ũri. Menyererai ũyũ ti wĩra wa mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Gũgĩtuĩka nĩ mũhahĩ na nĩ ndĩratemana. Hingũriai maitho. Wona ũkamenya gĩtũmi kĩa wone na waigua ũkamenya gĩtũmi kĩa ũigue. Na spirit ya diviners ndĩrĩ hĩndĩ ĩngetĩkĩria ĩtaware kĩgongona gĩkĩ ndĩ muoyo. Nĩ roho mũtheru wa Ngai, nĩ thakame ya gatũrũme, na ti kũmĩgweta na kanua, tondũ kũmĩgweta na kanua nĩkuo andũ aingĩ metĩkĩtie, nĩ nginya ĩkaruta wĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Hingũriai maitho mwĩrorere. Hi! Nĩ atĩa twarĩtie ũtonekanĩte na ũtahingĩte? Nĩ atĩa ũkĩmwetereire? Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ, na Ngai witũ nĩ arĩ ũtugi mũnene. Nĩ tũthomete ibuku rĩa Danieli, arĩ na arĩ ithe witũ. He mũthuri ũranjĩrire nĩ arakenio mũno nĩ ibuku rĩa Danieli. Atĩ no ona ndarakenio nĩ maũndũ maingĩ. Kiugo kĩrĩa aranjĩrire, ndirakenio nĩ maũndũ maingĩ nĩ ibuku rĩa Danieli. Ndĩrakenio nĩ ndĩrahota kũhumbũria Bibilia na ngathoma kiugo gwa kiugo na ngataũkwo. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ũcio niĩ harĩ niĩ ũkoragwo arĩ ũira. Na ndirĩ ũngĩ ingĩruta wa mũndũ ũkĩrũkanĩte na ũrĩa anjĩrĩte. Ti ndĩrakenio mũno nĩ ibuku rĩa Danieli, ona macio mangĩ ndĩraririkana twanathoma. Tondũ tũrahumbũria tũgathoma kiugo gwa kiugo. Na ndĩrataũkwo Danieli nĩ atarĩirie ũhoro wa Ngai ũrĩa ũkũhoywo. Ũguo Ngai nĩ nyingĩ. Wona maandĩko makiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo, to arĩa manjĩtaga mwathani ũyũ, mwathani ũyũ. To arĩa manjĩtaga mwathani ũyũ, mwathani ũyũ, mwathani ũyũ. Ona to arĩa marahingũra makanitha. Ona to arĩa maraka manyũmba manene ma makanitha. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie. Ngai nĩ atũteithie. Na ngwĩraga gũtirĩ kanitha ũtarĩ mũrũmĩrĩri. Onawe ũngĩhingũra waku na wambĩrĩrie waku no ũkũrũmĩrĩrwo. Ũguo ndũkanorie maũndũ mangĩ mekĩkaga nĩkĩ. Ũhoro wa mũthamaki Nebukadinesaru mariganĩtie na mũndũ ũyũ gwĩtwo Arioku, na haha ũthikĩrĩrie, na arĩ mũrori wa nyũmba yake, kana arĩ mũndũ mũnene mũno thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya mũthamaki Arioku. Na mũthamaki eciragia meciria-inĩ make ũrĩa Arioku erwo noguo egwĩka. No agĩkorwo nĩ mũgima kĩmeciria, ndaraturwo nĩ gwĩciria, na ti mũiti wa thakame. Ti mũiti wa thakame Arioku. Mũthamaki nĩ ecirĩtie Wona ndaheana orders kũrĩ Arioku kũringana na ũrĩa ndĩmwĩhokete ta mũthamaki na kũringana na ũrĩa manjũĩ na ũrĩa manjĩtigĩrĩte, within 2 hours andũ arĩa ogĩ megũkorwo makuĩte. Mũthamaki nĩ amenyaga wega atũma mũndũ kũragana, mũndũ ũĩ macini ciothe cia ũragani kũrĩa irĩ, na mũndũ wĩna tiriki ciothe na ũgĩ wothe wa kũragana na kũninana nĩgetha ahingie watho wa mwathi wake. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Matũ nĩ maiguaga na maitho makona, ngoro ĩkarikĩra. Wona mũndũ ũyũ gwĩtwo Arioku akĩhanyũkia Danieli he mũthamaki, ngoro yake ndĩatuĩte kũragana, no matũ nĩ maiguĩte, maitho nĩ monete, no ngoro ĩgĩtua kwamba gũkindĩria, ĩgĩtua nĩ ĩgũkindĩria na yeterere Mwathani. Bwana asifiwe sana. Atanorio rita rĩa mũico nĩ rutire wĩra ũrĩa ngũhete. Arĩ o haha gũtangĩka-inĩ, Danieli agĩkinya. Nĩ twanarutithio wĩra mũru nĩ andũ arĩa me igũrũ ritũ, tũkĩenda kũmatĩa na kũmakenia. Na roho wa Arioku ndĩrarũthĩrĩirie, ira ngĩciria mũno ũhoro wa Arioku, ndĩrona ndũtũraga, roho ũyũ ndũtũraga. Nĩ andũ anyinyi mũno mena roho ũyũ wa Arioku. Andũ aingĩ mahũthagĩra orders, no matikoragwo na roho wa gwĩciria, gũcokereria meciria. Reke tũhũthĩre kiugo gĩcokia ithagumia. Maticokagia ithagumia. Ngwĩciria na gĩthũngũ nĩ rĩtagwo showing the card. Maticokagia ithagumia andũ aya. Ta ikara thĩ ũcokie ithagumia. Bwana asifiwe sana. Ũrore kana ũguo ũreka nĩguo wagĩrĩire gũkorwo ũgĩka. Ta ikara thĩ ũcokie ithagumia, mũtirĩrĩri bũrũri. Ta ikara thĩ ũcokie ithagumia. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ta ikara thĩ ũcokie ithagumia. Ĩĩ nĩ nderwo njĩke ũndũ ũyũ. Mũthamaki nĩ aruta order ĩno. No nĩ nditũ. Na no nginya njathĩkĩre watho wa mũthamaki. No nginya njathĩkĩre watho wa mwathi wakwa. No nĩ ũraigua ũndũ ũcio ũrerwo wĩke ti wa Ngai. Nĩ ũraigua wĩra ũcio ũraheo nĩ wa njatũkano, nĩ wa gwatũra. Niĩ nĩ njiguagĩra athuri tha rĩmwe. Athuri ngamaiguĩrĩra tha biũ, athuri ogĩ arĩa mangĩtwo mathuranie maũndũ. Haleluya. Arĩa manyitagĩrĩra na arĩa matiragĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Wĩra ũbatiĩ gwĩcirio. Ũkona na mũthuri ũcio ti mũgima. Mũthuri ũcio ti mũgĩ. Ũndũ ũcio eka ti ũndũ mwega. Kũndũ kũu matũmwo rĩ, matingĩathiĩ. Nĩ makuo wana, nĩ mahũthĩrwo ũru. Bwana asifiwe sana. Athuri acio ti ogĩ. Arioku akĩmenya nĩ mũthuri na nĩ egũtuithania mbara ya ũgĩ na roho wa mbũkĩrĩra. Ndiũĩ kana nĩ waelewa. Roho wa ũgĩ na ũtaũku na ũmenyo wa Ngai, Arioku arĩ gatagatĩ. Na roho wa mbũkĩrĩra ũrĩa waũkĩrĩire mũthamaki ũrĩa waingĩrire thĩinĩ wa mũthamaki Nebukadinezaru. Arioku agĩkorwo e hau gatagatĩ, akĩmenya nĩ ngũtuithania cira ũyũ. We mũthamaki ũrenda andũ moragwo, nĩ ngwamba kũ buy time. Nyambe nyone, ndũthĩrĩrie. Ũgima wa mũthuri ũyũ ũkĩonekana. Na nĩ ngwenda ũmũtaũkwo na njĩra ĩngĩ. Na ũnyandĩkĩre haha ũramũtaũkwo na njĩra ĩrĩkũ. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩ kũrĩ athuri matangĩthurania maũndũ. Nĩ kũrĩ athuri matũmagwo makoragane magathiĩ ihenya as long as nĩ marĩa thani ya mũcere. Nĩ kũrĩ athuri matũmagwo makagae makanitha na magathiĩ kũgaya to matirĩ na wĩcirio wa mũndũ mũgima. Ona ũgĩkũyũ-inĩ wĩ mũthuri nĩ waroragwo mĩtugo yaku na ũkamenyeka we ndũngĩtũmwo thamanji ndũngĩkinyia tondũ ndũĩ gũthurania maũndũ. Arioku akĩrũgama gatagatĩ-inĩ ka ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa Ngai, na akĩrũgama gatagatĩ-inĩ ka mbũkĩrĩra ĩrĩa yaingĩrire, roho wa mbũkĩrĩra ũrĩa waingĩrire thĩinĩ wa mũthamaki. Akĩmenya nĩ kũrũgama ngũrũgama gatagatĩ. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndona Lucy oiga Arioku like savior. Amen. Nĩ agiria na nĩ ekũgiria thakame ĩitĩke. Nĩ agiria na nĩ ekũgiria njatũkano ĩgĩe gatagatĩ-inĩ ka mũthamaki na ũgĩ, tondũ ndiũĩ kana andũ nĩ mangĩakĩheirwo HELB bũrũri-inĩ ũcio. Mbeca cia gũgĩthiĩ ma university ndiũĩ kana nĩ mangĩakĩheirwo tondũ angĩkorwo marakĩheo magacoka makoragwo rĩ, nĩ ũkuona ta mangĩathomithirio nĩ HELB, Higher Education Board. Bwana asifiwe sana. Nĩ Literature Board kana nĩ ngũtuĩria nĩ ciariganĩire andũ a Ngai. Arioku arĩ mũũgĩ gũkĩra mũthamaki. Amen. Mũndũ ũtakenagĩra ũũru arĩa angĩ me thĩna-inĩ. Roho ũyũ wa gũkenera ũũru andũ me thĩna-inĩ nĩguo wĩna athuri a makanitha. Na makoragwo makĩhithania, okorwo ta rĩu nĩ njatũkano yagĩa ta ĩrĩa ĩ gwakwa, angĩ magakorwo makĩheana na gwakwa mũciĩ, tondũ gũtirĩ mũndũ ũkũnjũria kũheana example na gwakwa. Ũgagĩkora andũ arĩa me mwena wa mũtumia rĩ, mareciria nĩ mekũmũkinyĩra atuĩke mũka wao. Atumia arĩa makĩrĩ mwena wakwa mageciria nĩ mekũnginyĩra ngĩtuĩke mũrũme wao. Ndĩraria ũhoro wa spirit ta ĩyo. Mũthamaki nĩ arehe njatũkano gatagatĩ-inĩ ka ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Na we agĩo nĩ roho wa mbũkĩrĩra, na nĩ honeka mũndũ ũgwĩtwo Arioku, mediator. Ta ũrĩa warĩ gũkũ wetagwo Kofi Annan, na nĩ akuire, no nake arĩ wa Freemason. Ndarĩ ũndũ ateithirie bũrũri mũnene, no kũhanda kĩgongona kĩa Freemason wega Kenya kĩrũme. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, kũu tikuo tũkĩrĩ. Atĩ Arioku ndarĩ mũruti wa wĩra, arĩ ndungata. Amen. Rĩu ũgakoraga rĩrĩa kwagĩa njatũkano na maũndũ ma mbũkĩrĩra, nĩ kũrĩ andũ mathiĩ mwena ũyũ, kũrĩ andũ mathiĩ mwena ũyũ, na ũguo nĩguo ũndũire ũtariĩ, ũguo nĩguo maũndũ matũire. No Arioku akĩmenya ngũrũgama neutral. Na nĩkĩo ũrona aroimĩrĩrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Danieli. Maandĩko maroiga Agĩkĩhanyũkia Danieli harĩ mũthamaki. Ũcio nĩ ihenya rĩhana atĩa? Ĩni, cia wa marirũ itanarirũka. Bwana asifiwe sana. No othe maroiga no mũthamaki mararũmĩrĩra. Ithuothe tugaga no Ngai tũrarũmĩrĩra. No ciĩko nĩ ciandamanaga. Bwana asifiwe sana. Ũguo Arioku agĩkorwo e mũthuri mũgĩ. Akĩmenya nĩ njiguĩte ũrĩa mũthamaki arenda. Ona tiga ũguo, ona Danieli ndĩmũĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ ngatho nĩ andũ arĩa tũrarĩ nao ira a Gĩthũrai 44. Ndamerire ciũria icio maranjũria mambe matigane nacio. Inyuĩ mũrerehete Ngai amũrathime. Na Ngai amwĩke wega. Na nĩ wega nĩ tondũ wa matua marĩa mũndũ atuaga. Akarora akona haiya nĩ gwacenjia gũkũ. Nĩkuo ndokaga? Nĩkuo ndetĩtwo? Nĩkuo ndatũmĩtwo nĩ Ngai? Matua macio ũtuaga nĩ mega maku wĩ wiki. Mũndũ ũgwĩtwo Arioku akĩhanyũkia, haha nĩho ndendire ndamwĩrire na nĩho twatigĩrĩire, ũnyite mũno ũhoro wa ihenya rĩrĩ. Agĩkĩhanyũkia Danieli he mũthamaki thĩinĩ wa Danieli 2:25. Anga ona nditinda ngiuga harĩa tũrathoma ndimenyaga kana nyonaga ta tũragĩka atĩ. Arĩa matoĩ twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 2 raini ya 25. Hĩndĩ ĩyo Arioku agĩkĩhanyũkia Danieli he mũthamaki, akĩmwĩra atĩrĩ, Nĩnyonete mũndũ ũmwe wa arĩa maatahirũo makĩrutwo Juda ũngĩgũtaũrĩra kĩroto kĩu gĩaku. Na arathiĩ na confidence. Niĩ ndĩrenda ũnyite kiugo gĩkĩ agĩkĩhanyũkia Danieli. Ndĩrenda ngwenda wone Danieli na Arioku. Manyitĩtwo, manyitanĩte moko magĩteng'erania ta twana tũgĩthiĩ thukuru. Nĩ tũthiĩ we mũthamaki atanokĩra. Nĩ tũthiĩ we mũthamaki atanarĩkia kũnyua gacai. Nĩ tũteng'ere tũmwĩre ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Nĩ niĩ ngwaria ndakinya kũu Danieli. Atĩ hĩndĩ ĩyo Arioku agĩkĩhanyũkia Danieli he mũthamaki, akĩmwĩra atĩrĩ, Nĩ nyonete mũndũ ũmwe wa arĩa maatahirwo makĩrutwo Juda, ũngĩgũtaũrĩra kĩroto kĩu gĩaku. Ũngĩgũtaũrĩra kĩroto kĩu gĩaku. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩyo Arioku agĩkĩhanyũkia ũ? Danieli, na amũhanyũkia kũ? He mũthamaki. Ta maka. Onake Arioku haha no agũthekie tondũ rĩ, rĩu kũhanyũkia mũndũ mũgima mũndũ wa Ngai rĩ, na no amenya amũhanyũkagia nĩkĩ? Appointment itanambĩrĩria. Ũtanambĩrĩria kwĩrwo next, akorwo e wa mbere kuona mũthamaki. Na tondũ nĩ athikagĩrĩrio nĩ mũthamaki akĩmwĩra nĩ nyonete mũndũ ũmwe wa arĩa maatahirwo makĩrutwo Juda ũngĩgũtaũrĩra kĩroto kĩu gĩaku. Ririkana kiugo gĩkĩ nĩ kĩaririo hĩndĩ ya mũthamaki Belisazaru mũriũ wa Nebukadinesaru nĩ mũtumia wa Nebukadinesaru akĩarĩrĩria o Danieli. Akĩmwĩra mũriũ, tiga gũtangĩka nĩ ũndũ wa ndemwa icio ciandĩkwo rũthingo-inĩ mene mene tekel fasini. Nĩ harĩ mũndũ ũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ maya na nĩ ateithirie thoguo mũno. Ũguo Danieli etĩtwo ihinda-inĩ rĩa generation to generation. Na ũmenye atũrire gatagatĩ-inĩ ka athamaki matanyihĩire ana. Na nĩ ngwĩrĩte ũguo rĩngĩ. Arĩ kuo hĩndĩ ya Nebukadinesaru, agĩũka hĩndĩ ya mũriũ, agĩũka hĩndĩ ya Belizazaru, agĩũka hĩndĩ ya Dario, agĩũka hĩndĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Kurusu. Ngai witũ nĩ mwega na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ nyendaga gũthikĩrĩria ũrĩa andũ atirĩrĩri bũrũri maroiga. Na Arioku, Arioku nĩ angĩoragĩte andũ arĩa ogĩ tondũ nĩ megũkararia ũruti wake wa wĩra. Na nĩ ma, nĩ angĩatigirwo na andũ arĩa matarĩ ogĩ nĩguo amahinyĩrĩrie. Nĩ ma Arioku ndarĩ mũragani. Amen. Ũcio nĩ Wanjirũ woiga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nyonaga ta mathiaga makĩinaga rwĩmbo rũrĩa rwa ngũrũgama na kĩhoto nyamũkĩte maheni. Ndakwĩra rũu rwarĩ tũnua-inĩ twao. Wateremino oiga atĩrĩrĩ, Wangũi witũ arĩ kũrĩa bũrũri wa Turkey, Arioku ndarĩ ndarĩ mũndũ wĩ matharaũ. Lucy nake oiga Arioku nĩ mũndũ wĩ tha na andũ arĩa angĩ. Ĩni tha. Hena key ya kiugo tha. Hena key ya kiugo gũthiĩ makenete, makĩinaga. Ngũrũgama na kĩhoto kĩrĩa kĩahotanire. Kĩrĩa kĩarĩ na mwathani akĩhota ũgĩ wa thĩ. Na nokĩo kĩarĩ na Musa akĩhota na Misiri. Caitani nĩ thũ yakwa na ndikamuma thutha. Tĩ mwathani nĩ wanyonirie. Margaret G oiga atĩrĩrĩ, arĩ mũciri mũgĩ. Haiya. Andũ mena revelation nyingĩ. Na nĩ marĩ mũciri mũgĩ. Ũguo arĩ lawyer mũgĩ ũtarĩ wa gũtunyana. Ta wakiri ũrĩa ũrũagĩrĩra kĩhoto. Arĩ mũciri mũgĩ. Ciugo icio ciothe nĩ ciugo iraingĩrana mũno. Arĩ mũciri mũgĩ na ndarĩ wa kũhũrithania kweri. Na ndendete ũru. Ũmũthĩ ũyũ ũtũmagwo kanitha, kwĩ hĩndĩ twatũmĩtwo kanitha wagĩte mbara, na ũtũmagwo ũgathiĩ ũgatuĩka neutral, no ithuĩ twathire gũcairi na mwena ũrĩa tũrenda, nĩ mwaigua? Kũu gwaikaraga ũguo. Nĩ kuohorwo tuohoretwo nĩ Ngai ona ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Mĩrĩici aroiga atĩrĩrĩ, Arioku ndarĩ mũndũ wa gũkenerera ũru. Ĩĩ nĩ ma, ndarĩ mũndũ wa gũkenerera ũru. O mũndũ arĩ ona revelation yake ya Arioku. Ndakenagĩrĩra ũru, nĩ atuithanagia cira na kĩhoto. Atĩ arĩ mũciri mũgĩ. Magĩthiĩ kwĩ mũthamaki mathiaga makenete. Makĩinaga kĩhoto juu, kĩhoto, kĩhoto, kĩhoto mwanya, fitina mwanya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Na revelation ĩyo wĩnayo rĩ, nĩ ya Ngai. Kana nĩ wandĩka haha kana ndũnandĩka. Ũngĩgathiĩ ũkore kanitha wĩna mbara, rũgama neutral. Tondũ mwene kanitha agĩũka kũrũĩrĩra kanitha, gũtirĩ mũndũ ũtaherithĩkaga. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndirikanaga mũtungatĩri ũrĩa wangũrĩire Bibilia, ĩho njaragia ũhoro wayo. Nĩ tũrarĩ nake mũthenya ũngĩ, na mamĩgũrire ciringi mĩrongo ĩtano, marĩ atungatĩri erĩ, na mamĩgũrire mĩeri ĩtatũ. Ũmwe akoragwo haha Kanunga handũ hegwĩtwo Njũnũ, etagwo Wallace Icura, na Ngai amũrathime. Ithe wa Kamau Ngai akũrathime. Rĩu nĩ mũthuri mũkũrũ, nĩ athuri akũrũ arĩa mangũrĩire Bibilia. Bwana asifiwe sana. Ndĩciragia ũhoro wa athuri ta acio, ngarigwo nĩkĩ monete, na ti mbeca marĩ, nĩ wendo. Raini ĩyo nĩ yarengwo. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, hĩndĩ ĩyo Arioku agĩkĩhanyũkia Danieli he mũthamaki, akĩmwĩra atĩrĩ, Nĩnyonete mũndũ ũmwe wa arĩa maatahirũo makĩrutwo Juda ũngĩgũtaũrĩra kĩroto gĩaku. Nancy oiga atĩrĩrĩ, Arioku ndaarĩ mũndũ wa kũnyarara Na aarĩ mũndũ wa gũthikĩrĩria, ĩĩ gũthikĩrĩria kweli. Mwĩna anja njega mũno ariũ na aarĩ a Ithe witũ. No roho ũyũ wa Arioku no wonekane thĩinĩ wa makanitha-inĩ? No wonekane mũndũ ũranyitithania, mũndũ ũranyitithania mũthamaki na ũgĩ wa bũrũri na ũmenyo wa bũrũri? No kuonekane mũndũ ũranyitithania na ũracokanĩrĩria? Ndakwĩra ithuĩ twatũmagwo tũgathiĩ kwendereria mwena ũyũ na mwena ũyũ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ tũrutĩte wĩra. Maandĩko matheru ma Ngai witũ makoiga atĩrĩrĩ, Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũyũ tũthomaga ũhoro wake, na uge ameni. Ta thikĩrĩria ũigue. Nake mũthamaki agĩkĩũria Danieli, o we ũcio ti Beliteshazaru, atĩrĩ, Githĩ wahota kũnyumbũrĩra kĩroto kĩrĩa ndotete o hamwe na ũtaũri wakĩo? Icokia ihoreru. Haleluya! Nĩ mũthamaki waria, tondũ mũndũ ũyũ atwarwo ihenya. Ndĩrenda tũthiĩ kahora ariũ na arĩ a ithe witũ. Na mũthamaki arĩ ona mbũkĩrĩra ciake. Ona ndaramenya Danieli nĩ oigire mũndũ ũyũ agĩa na maũndũ ma mbũkĩrĩra nĩkĩ? Nĩkĩ mũthamaki agĩa na maũndũ ũguo ma mbũkĩrĩra? Akĩmũria githĩ wahota kũnyumbũrĩra kĩroto kĩrĩa ndotete o hamwe na ũtaũri wakĩo? Githĩ wahota? Ndĩrenda wambe wone kiugo gĩkĩ kĩa mũthamaki. Githĩ nĩ kuoneka mũndũ? Githĩ bũrũri wakwa wĩna andũ ogĩ? No ũririkane, ũyũ ti mũthamaki wa thĩ. Ũyũ ti ũthamaki wa thĩ ũrataũra iroto. Ũyũ ti ũthamaki na ti ũgĩ wa ago na aragũri na Akalidei ũrataũra iroto. Nĩ ũgĩ ũheanĩirwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Nĩ ũgĩ ũheanĩirwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru. Nĩ ũgĩ ũheanĩirwo maru-inĩ, haha mũtikariganĩrwo. Ũheanĩirwo itũũra-inĩ rĩa maru. Itũũra-inĩ rĩa maru nĩ itũũra rĩa mahoya. Danieli na mũndũ ũgwĩtwo Hanania na Mishaeli na Azaria makĩgucia tũmuto magĩturĩria maru. Ngwenda gwĩtĩkia nĩ marĩ na tũmuto. Ũguo ũũgĩ ũyũ watwarwo kwĩ mũthamaki wonekanĩte mĩigua-inĩ ya ruo-inĩ rwa mahoya. Bwana asifiwe sana. Danieli akĩmenya ti hinya wakwa ũyũ, nĩ ũũgĩ ũheanĩirwo igũrũ, nĩ ũmenyo na ũtaũku ũheanĩirwo igũrũ kiugo-inĩ kĩa Ngai, gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru, gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki wa Ngai. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, na Ngai witũ nĩ atũhe hinya na ũhoti. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Aria aku a ũmũthĩ nĩ Jaeli ũrĩa wahenereirie Sisera. Ĩĩ, nĩ Jaeli ũyũ waheanire iria imata rĩkĩrĩa mũndũ ũyũ akĩikarire agũthĩtwo thikĩrĩrio. Na andũ arĩa maikaraga gatirica-inĩ macũthĩrĩirie. Marore kana no mone mũndũ ũroima na thome. Ithuĩ tũtigũikara gatirica-inĩ andũ a Ngai. Hallelujah. Tũtigũikara gatirica-inĩ tũcũthĩrĩirie aka aitũ kana athuri aitũ kana Danieli aitũ. Ithuĩ nĩ tũhetwo roho wa mwĩhĩtwa. Na Ngai ũrĩa twendete nĩ Ngai. Ugai amen. Ũhoro ũyũ nĩ ũhoro wĩna cama mũno, na nĩ ũhoro mwega, na nĩ ũhoro wĩna ũtugi wa Ngai. Na ngwĩciria atĩrĩrĩ, nyambe ndĩmũrie kĩũria, nĩ mũrataũkwo nĩ maũndũ maya? Nĩ ũramona na njĩra ĩngĩ? Tondũ nĩ ngwenda rĩrĩ, onawe ũgĩe na reference ciaku, ta icio iragĩo nacio haha nĩ andũ a Ngai. Ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Jaeli, Ũrĩa ahenereirio nĩ Sisera, nĩ rũgano tu nĩ tũruonete thĩinĩ wa Tiriri bũrũri ithano. Bwana asifiwe sana. Atiriri bũrũri nĩ uamuzi ama judges. Na ũngĩthoma yothe kuma chapter 1 nĩ ũgũkora ĩhanĩte wega na rũgano rwĩ hau. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ariũ na arĩ ithe witũ, no nyende ũtaũkwo-ĩ, na Ngai akũhe narĩ reference ĩmwe thĩinĩ wa kiugo gĩake nĩgetha njĩtĩkie nĩ ũrataũkwo. Ũringithanie ũndũ ũyũ wa Arioku na andũ a Ngai a tene. Mwathani arogocwo. Ona ngoro yakwa nĩ ĩgũkena tondũ ndamenya atĩrĩrĩ nĩ wakinya ikinya rĩmwe mbere. Nĩ wohĩgĩrĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai. Na wendi wakwa nyendaga twĩthomere kiugo kĩa Ngai hamwe na inyuĩ, twĩmenyere maandĩko. Ithuĩ ti hĩndĩ twanjia kuga atĩ andũ methomere kiugo, ti hĩndĩ ndambia kwĩra andũ methomere kiugo na memenyere maandĩko. Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ndahingũrire kĩgongona naguo. Tũrĩthomaga kiugo kĩa Ngai kahora kahora tũkemenyera maandĩko. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ ti kwĩrwo tũrerwo nĩ mũndũ atĩ twĩthomere kiugo kĩa Ngai, ithuĩ twerĩtwo tene. Tũhandĩtwo mũthingi-inĩ wa gwĩthomera kiugo kĩa Ngai. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ta thikĩrĩria ũigue ũrĩa mũthamaki oria Danieli. Na ũthikĩrĩrie statement ya mũthamaki, ũcoke ũingĩre o thĩinĩ wa maandĩko ma Ngai, nĩ ũkũnjĩra nĩ ha maandĩko macio marĩ. Ũhoro wa icokia ihoreru. Na no maũndũ mamwe ma marĩa ndĩmũthomithĩtie haha, icokia ihoreru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndĩrerire andũ acio marokĩte a 44 makĩnjĩra nĩ njũĩ nĩ mekũrumwo na nĩ megũcinũrwo. Ndĩramera icio nĩcio irio. Hiyo ni kachumbari. Rĩu angĩkorwo ndũrenda kũrumwo na ndũrenda kũmenwo arabu ũgũtungata Ngai atĩa? Lazima uwekee kachumbari. Na kachumbari nĩ gakoragwo na kabiribiri kwa umbali. Kwa hivyo inakuanga na kauchungu. Harĩ mũtungatĩri ũngĩ ũrokire mokĩte marĩ erĩ makĩnjĩra ũrĩa monete maruo ũrĩa mateng'erete ũngĩmera kiugo kĩhũthũ nginya makĩrorana na ũhoro ũcio no ũrakomentirwo handũ Sunday tondũ andũ metagĩrĩra sarakasi ũke wahe mathĩna maku ngatembũranga nguo ngegũithia oh nĩ tumĩte level-inĩ ya wana ũtungata-inĩ o kiugo kĩmwe tu Ngai akahotana ngĩmera atĩrĩrĩ ĩyo nĩ bataraica ya ũtungata na ndarora ndĩrona nĩ CAN calcium ammonium nitrates nĩyo mũitĩrĩirio kĩai tũhoe nĩ ndaigua mathĩna manyu kĩai tũhoe ĩyo nĩ CAN Ngai hũthĩria ndungata ici mũtungatĩre ndahoya na ndetĩkia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ũcio ũngĩ akĩmũria atĩrĩ no, no twatungatwo nginya ona niĩ nĩndathekire tondũ nĩndĩraigua akĩũria arona ta itaraigua no twatungatwo akĩmwĩra ũcio nĩ arĩkia amemaliza na rĩu ũhoro wa kanitha nĩ ũkũrũgama githĩ tũtiĩrwo nĩ CAN tũraitĩrĩrio tũtithiĩ agĩtũma onani nyone ta itanatungata Bwana asifiwe sana. Nĩ thimo 15 ndona nĩ mwacokia ũhoro wa icokia ihoreru. Ngai witũ nĩ mwega. Atĩ atwĩra atĩa? Atĩ nĩ CAN tũraitĩrĩrio. Rekei nĩ CAN mũraitĩrĩrio, mũitĩrĩirio. Rekei tũhoe, thiĩi mũgatungate Ngai. No atũtungata. Mathangania na nganja. Na Thia na Mũhũthia nĩ thigari cia ngoma. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tareke tuigue tũcokere raini ya 26 hamwe nani nĩgetha tũcoke tũigue icokia rĩrĩ ihoreru. Nake mũthamaki agĩkĩũria Danieli, o we ũcio ti Belitezazaru, atĩrĩ, githĩ githĩ ĩ kiugo githĩ rĩ nĩ ta kĩa matharaũ na ti ta kĩa matharaũ nĩ ta kiugo kĩrĩa nganagia andũ nĩ nganagia andũ ona ta rĩu kaingĩ na kaingĩ atumia magĩũka kũriboti mathainirwo ao kũrĩ niĩ tondũ no mũthitangagwo mathainirwo na mathainirwo aingĩ nĩ ega mwathani aromarathima nĩ marũngaga ciana okaga kwa si nilikwambia si si si, si, nili, si kiugo si na githĩ no itwarane tondũ si nilikuwa nakwambia uachane na hiyo maneno, si nilikwambia wewe, si ni wewe unafanya hivi na hivi na hivi. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Githĩ wahota kũnyumbũrĩra kĩroto kĩrĩa ndotete o hamwe na ũtaũri wakĩo? Tareke tũigue icokia ihoreru kana mũndũ ũgwĩtwo Danieli egũcokia atĩa, tondũ mũthamaki oka na kiugo gĩake nĩ wathengia narua. Nake mũthamaki agĩkĩũria Danieli, o we ũcio ti Belitezazaru, atĩrĩ, githĩ wahota kũnyumbũrĩra kĩroto kĩrĩa ndotete o hamwe na ũtaũri wakĩo? Githĩ wahota kũnyumbũrĩra kĩroto kĩrĩa ndotete o hamwe na ũtaũri wakĩo? Ta ingĩra raini ya 27 tũthome kahora, tondũ nĩ waigua statement ya mũthamaki ũrĩa oria Danieli, ona ndanenda kũmenya kana nĩ ahũmĩte kana ndahũmĩte, ndirona ona ta aheo handũ ha gũikara, tondũ wa ũrĩa ariokue na ihenya gũtigatuĩke gwĩ thakame ĩgũitĩka. Haleluya. Gũtigatuĩke kũrĩ na njatũkano ĩkũgĩa. Haleluya. Gũtigatuĩke kũrĩ andũ megũtunywo makanitha, gũtigatuĩke kũrĩ andũ mekũragwo, gũtigatuĩke. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndamwĩrire nĩ kũrĩ maũndũ matariganagĩra. Ũngĩthiĩ watũre kanitha, gũgũtũra kwĩranagwo. Nĩwona mũtumia ũrĩa atũrire kanitha wa mũrũme, nĩwona mũthuri ũrĩa atũrire kanitha wa mũka, mĩaka 100 ĩgũtũra ĩranagwo. Na atũrire nĩgetha agaĩre andũ ao shares. Mũthuri nake akĩrũgama agĩthiĩ kũrathimĩrwo na kũu nĩ Ngai, ameroreire ũguo. Ũndũ ũgũtũra wĩranagwo nginya ona matu-inĩ nĩ kwandĩke. Nĩwona Arioku ũrĩa nĩwe wagiririe, nĩwe wagiririe, nĩwe wagiririe andũ a Ngai moragwo. Ateng'eririe Danieli ta kana harĩ mũthamaki. Bwana asifiwe sana. Gũgũtũra kwĩranagwo. Nĩwona aya mahingũragĩra nginya cũcũ wao kanitha tondũ warĩ wa family. Bwana asifiwe sana. Nĩwona ũyũ atigire atunyana indo cia kĩgongona gĩa Theofila ciagĩthiĩ nacio. Bwana asifiwe sana. Agĩthiĩ gwĩtũria werũ. Mũtungatĩri ũrĩa warĩ kuo hĩndĩ ĩyo agathomwo ta Arioku akĩrũgama akiuga, iganĩrai andũ a Ngai, kei tũthiĩ na mbere na wĩra. Bwana asifiwe sana. Rũgano rũu rũgũtũra rwĩranagwo. Icokia ihoreru thĩinĩ wa raini ya 27. Nĩwona andũ acio ona gũtimenyekaga recommendation letter mahetwo nĩ mũndũrũme ũrĩkũ, tondũ kanitha ũkĩhingũrwo no nginya ũheo recommendation letter. Nĩ andũ aganu. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkuona rĩtwa rĩu Nĩ kũgũrwo rĩagũrirwo, icio nĩ title deed iria cia kũgũrwo, nĩ certificate iria cia kũgũrwo. Hey, gũgũtũra kwĩranagwo ũrĩa wahandire, gũgũtũra kwĩranagwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, gũgũtũra kwĩranagwo. Nona mũthuri ũcio ateire mũka na ciana. Tũu nĩ tũkuo tũrĩa twĩ magigi tũhumbagwo, ũthiaga kũrũgama mbere ya Jehova ũkareherwo ũyũ ũhoro ũgũtũra umbũkaga. Joshua mũthĩnjĩri Ngai mũnene onake athire kũrũgama mbere ya Ngai akĩheana gĩathĩ, akĩra andũ onei ndũrũme ya Ngai ĩrĩa ĩthengagia mehia ma kĩrĩndĩ. Mũcukani agĩũka na mũkaguo na ciana no mararĩra. Haiya! Mũkaguo na ciana no mararĩra. Bwana asifiwe sana. Gũgũtũra kwĩranagwo ũrĩa wekire mwega na ũrĩa wekire mũru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ariũku atũraga eranagwo ona ũmũthĩ. Rĩu niĩ thiaga kũrũgama harĩa ũguo njatha-inĩ ũira wa ma. Ithuĩ nĩ Ngai ũtũtũragia. Mwathani arogocwo. Ngona nding'ũri wakwa akĩnjoya kamera na tũtirĩ na nyina. Eh? Eh? Mwathani arogocwo gĩthirĩ. Kwanja hau ha mwathani arogocwo ũkona nĩ a zoom. Gũtũra tu kwĩranagwo arĩ mũthĩnjĩri Ngai no no arĩ na tũkuo twĩ magigi. Bwana asifiwe sana. Ariũku gũtũraga kwĩranagwo nĩ ateng'eririe mũndũ ũgwĩtwo Danieli ihenya inene. Ngai nĩ arĩ tha. Kanitha wa Ngai ndwakagwo nĩ perfect. Na nĩkĩo kuona mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa ũratigĩrwo kanitha ũgwĩtwo Petero, moko mambe make maramba gũita thakame nĩgetha atũre ahoyaga ihoya rĩa kũhera. Nĩngumbũrĩra Ngai mwene hinya wothe. Bwana asifiwe sana. Mũmbi wa thĩ na igũrũ. Mũmbi wa thĩ na igũrũ. Ũguo nĩguo wĩra wa mũtharaba ũtariĩ. Nĩ Ngai ũtũiguĩrĩire tha ariũ na arĩ ithe witũ. Ndũkahenio kwĩ mũndũ perfect, ti mũndũ mũtheru. Haiya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nake Danieli agĩcokeria mũthamaki ũhoro akĩmwĩra atĩrĩ, Ũhoro ũcio wa hitho mũthamaki arahoyaga ataũrĩrwo-rĩ, hatirĩ mũndũ o na ũmwe wa arĩa ogĩ, na aragũri, na ago, na arathi a mohoro ũngĩhota kuumbũrĩra mũthamaki ũrĩa ũtariĩ. Gũtirĩ, o nake tiwe, nĩ Ngai wake ũrĩa wĩ thĩinĩ wake. Danieli agĩcokeria mũthamaki ũhoro akĩmwĩra atĩrĩ, Ũhoro ũcio wa hitho mũthamaki arahoyaga ataũrĩrwo-rĩ, hatirĩ mũndũ o na ũmwe wa arĩa ogĩ, na aragũri, na ago, na arathi a mohoro ũngĩhota kumbũrĩra mũthamaki ũrĩa ũtariĩ. Ta reke tũthome kiugo gĩkĩ rĩngĩ na statement ĩ igũrũ. Bwana asifiwe sana. Nake Danieli agĩcokeria mũthamaki ũhoro, akĩmwĩra atĩrĩ, Ũhoro ũcio wa hitho mũthamaki arahoyaga ataũrĩrwo-rĩ, hatirĩ mũndũ o na ũmwe wa arĩa ogĩ, na aragũri, na ago, na arathi a mohoro ũngĩhota kumbũrĩra mũthamaki ũrĩa ũtariĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gũtirĩ ũngĩhota kumbũrĩra mũthamaki. Ũhoro ũcio wa hitho mũthamaki arenda kũmenya. Ũhoro ũcio wa hitho mũthamaki arahoyaga ataũrĩrwo rĩ, hatirĩ mũndũ ona ũmwe. Danieli akĩmathengia othe arĩa ogĩ aragũri na ũmenye e haha lebo-inĩ ya arĩa ogĩ no ndaroneka aragũri-inĩ na ago-inĩ na arathi a mohoro. Arathi a mohoro rĩ nĩ arĩa mathomaga mũndũ moko, no arĩa ogĩ rĩ nĩ ũgĩ ũrĩa ũheanagwo nĩ Ngai ũrĩa wĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi, ũgĩ ũrĩa wa ma. Amen. Ũguo haha ũgĩ-inĩ ũrĩa wa ma, na nĩeyeheria ho na etĩkĩra kũnyiha, oiga no Ngai. Reke tũthome raini ya 28. Ta thikĩrĩria ũigue raini ya 28 atĩ no kũrĩa matu-inĩ igũrũ kwĩ Ngai, ugai ameni na mũhũre rũhĩ, atĩ no kũrĩa matu-inĩ igũrũ kwĩ Ngai ũguũranagĩria maũndũ ma hitho. Semeni amen. Na nĩwe ũmenyithĩtie mũthamaki ti Nebukadinesaru maũndũ marĩa makoneka thutha-inĩ. Atĩrĩrĩ, kĩroto gĩaku na cioneki iria wonire ũrĩ ũrĩrĩ nĩ ici. Tũkwamba gũkinyia hau nĩgetha rũciũ tũingĩre tũtarĩ anogu. Nĩ mwanyitanĩra na niĩ? Bwana asifiwe sana. Kĩroto kĩrĩa ũrotete, maũndũ marĩa ũguũrĩirio, cioneki iria wonire ũrĩ ũrĩrĩ nĩ ici. Ĩta njĩra mũndũ ũrakwĩra atĩrĩrĩ, gĩthirĩ ĩ ira ũrarotire ũkĩrĩa ngima ya nyeni na cai na cumbĩ. Semeni amen. Atĩrĩrĩ bũrũri ugai amen. Atĩ no kũrĩa matu-inĩ igũrũ kwĩ Ngai ũguũranagĩria maũndũ ma hitho, na nĩwe ũmenyithĩtie mũthamaki ti Nebukadinesaru maũndũ marĩa makoneka thutha-inĩ. Atĩrĩrĩ, kĩroto gĩaku na cioneki iria wonire ũrĩ ũrĩrĩ nĩ ici. Na haha mwĩkĩre haha verse ĩno ya 28 thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli, tondũ revelation ĩrĩa Ngai ahete ya revelation kũguũrĩrio na ibuku rĩrĩ rĩa Danieli na ibuku rĩa Sefania na Zekaria na Ezekieli, ariũ na arĩ ithe witũ nĩ tũrabatara gũkĩra na ndĩmwĩre ũhoro, na ti ũhoro wa kuma kũrĩ ago kana aragũri kana diviners, nĩ ũhoro wa kuma kũrĩa matu-inĩ igũrũ kwĩ Ngai ũrĩa ũguũranagĩria maũndũ ma hitho. Ngai ũcio ũguũranagĩria maũndũ ma hitho nĩwe Ngai ũrĩa ũheaga thayũ, nĩwe Ngai ũrĩa ũheaga gĩkeno, nĩwe Ngai ũrĩa ũheaga kũiganĩra. He mũtumia ũmwe ũrathekereire mũno aranjĩrire, Bishop ĩ, umaga mbara ĩno ũkaingĩra ĩno ĩ, ũkoima ĩno ũkaingĩra ĩno ĩ, ũkoima ĩno ũkaingĩra ĩno ĩ, na no ũrahũrwo kati ya mũtwe. Ndĩramwĩra tiga kati ya mũtwe, ndĩaga na ngacũna thani, na akorwo nĩ nyama ngũrĩa ngecũna moko ũũ. Nĩ hinya wa ũguũrio. Ndũngĩkuĩra thĩ ĩno nĩ yakuĩrĩirwo nĩ mũhonokia, ndũngĩkuĩra kanitha nĩ wakuĩrĩirwo nĩ mũhonokia, ndũngĩgiria andũ magae kanitha, ndũngĩgiria andũ matũre kanitha, ndũngĩgiria andũ megae na metue athingu na atheru, ndũngĩgiria. Ariũ na arĩ ithe witũ, ona kũrĩa kanitha cianatũrwo gũtuĩkaga gwĩ gĩkundi kĩhonokete mũno na kĩngĩ gĩtahonokete mũno. Ugai amen. Kuna kikundi ya wazee na wa vijana. Unajua sasa sisi ma Gen Z lazima tuokoke cha ukweli, lakini lazima tuokoke wokovu wenye watu wetu wataona makao. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, lazima tutafutie watoto njia sawa sawa. Sasa hapa ni kujipanga. Niĩ nĩ wĩra wa Ngai ndĩrabanga, ti wĩra wa mũndũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai amũrathime. Twakinyia raini ya 28 na rũciũ tuoka tũgathoma raini ya 29 nĩgetha tũigue ũhoro ũyũ Danieli era mũthamaki atĩrĩrĩ, Kĩroto gĩaku na cioneki iria wonire ũrĩ ũrĩrĩ nĩ ici. Na niĩ ndireganaga na iroto, no ndĩ mũthomi wa maandĩko, nĩ ngũranaga iroto. Na rĩu angĩkwĩra imwe nĩ cia gĩtheri ndiũgũkagwo, na ingĩ nĩ cia ngima. Nĩ njũĩ maũndũ macio mothe, nĩ njũĩ Ngai ona athire thabarĩ na andũ, Isiraeli athire thabarĩ na nyama. Ĩĩ nĩ njũĩ. Na makĩrĩanĩria na nyeni ndũrũ. Mũkimo wa ndengũ nĩguo warĩagwo hĩndĩ ĩyo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ njũĩ. Ngai nĩ atũteithie ariũ na aarĩ a Ithe witũ. No ũũgĩ ũrĩa wa ma na ũmenyo wa Ngai ũheanagĩrwo igũrũ. Ndũheanagĩrwo bamĩrĩ-inĩ, ndũheanagĩrwo matũũra-inĩ, ndũheanagĩrwo wabici-inĩ ona ĩrĩkũ. Wabici ĩrĩa Danieli athire nĩ ya kũgucia pillow harĩ Hanania, Mishaeli na Azaria magĩturia maru. Nĩho haha rĩu tũrorete. Atĩ nĩ maũndũ marĩa makoneka thutha-inĩ. Na haha nĩgetha tũnyite wega nĩ tũgũthoma ũhoro wa mothamaki nginya ũthamaki ũrĩa ũrĩ kuo. Na mabũrũri marĩa merekeire kũherithio nĩ Ngai na maraherithio nĩkĩ. Na marĩa matũrĩte iherero. Bwana asifiwe sana. Na mothamaki ũrĩa mokĩte makĩrengekaga makĩrengekaga makĩrengekaga. Ũthamaki wa hĩa nĩ tũkũwona haha. Nĩ tũgũthoma ũhoro wa mbakũri iria mũgwanja o haha. Nĩ tũgũthoma ũhoro wa hĩa wa dragon. Bwana asifiwe sana. Na he gatunda getagwo dragon. Niĩ ndikarĩaga, niĩ ndaigire ndikũrĩa caitani na kanua. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. No niĩ ndinagiria andũ marĩe matunda, kũringana na ũrĩa mũndũ arenda. Ta rĩu nĩ nyendete ibabaĩ, ti andũ othe mendete ibabaĩ. Amen. Ngai ndakĩmũrathime na amwĩke wega. Kei tũhoe. Wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru. Nĩ thengiũ Ngai. Nĩ thengiũ nĩ gĩkeno ũtungata-inĩ ũyũ. Nĩ thengiũ nĩ thayũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai witũ nĩ mũigua tha mũno. Ngai witũ nĩ arĩ hinya na ũhoti. Nĩ twagũtĩa. Nĩ twakwambararia. Nĩ twagũtũgĩria. Nĩ twakwĩnyihĩria. We wĩ Ngai. We nĩ ũrĩ ũhoti na we nĩ ũrĩ hinya. Ũũgĩ nĩ waku na ũmenyo nĩ waku na ũtaũku nĩ waku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Kũmahe hinya ta ũrĩa waheire Arioku. Nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũtorania waku wonekane na ũtugi waku wonekane. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ndamahitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme. Ndamahitha kiugo-inĩ gĩaku. Tũtongorie Ngai. Tũtongorie Mwathani. Tũiguĩrĩre tha Ngai. Nĩ thengiũ. Tũrathimĩre tu wĩra wa moko maitũ. Ndũkanareke tunwo thimo. Ndũkanareke kuonekane atĩ arĩa twatiganire nao nĩo mathire ũũ na ithuĩ tũgĩthiĩ ũũ. Ũgacĩru wa kiugo gĩaku reke wonekane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ũngĩkorwo wĩ hau na nĩ ũrenda kũruta sadaka yaku rĩ, ũngĩkorwo ndũguoyohetio rĩ, ũngĩkorwo ndũhetwo matũhũhũ ũkanyita rĩ, ruta taithi, ruta gĩcunjĩ gĩaku gĩa ikũmi, ruta first fruit, ruta sadaka thimũ-inĩ ici. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Na mweri ithatũ rĩ, wa ikũmi rĩ, nĩguo tũgagũtũngana na monthly, tũkagĩa na tũgakorwo na monthly prayers ya gũcokeria Ngai ngatho. Tũrĩ atirĩrĩri bũrũri, tũrĩ mathanwa ma wĩra wa Ngai. Na nĩ muonete ihu rĩrĩa tũrakuĩte ũrĩa rĩtari. Tũkwaga gũcokia ngatho nĩkĩ na nĩ tũciarĩkĩte ũhoro-inĩ ũyũ? Nĩ mũĩ harĩ ũrĩa Ngai witũ araharĩrĩria thutha wa igongona rĩrĩ rĩa ngatho. Na nĩ njũĩ kũrĩ andũ megũtaũkwo roho-inĩ. Kũrĩ o mekũrania ngo nĩ atĩa, kũrĩ mekũrigwo, kũrĩ megũtithia, tondũ mĩgarũ na arĩa matithagia gũtirĩ hĩndĩ mekwaga rũgendo-inĩ. No ndũkanamarũmĩrĩre, wĩhoke Mwathani, wĩhoke kiugo kĩa Ngai. Ndũkamathikĩrĩrie, wĩhoke kiugo kĩa Ngai. Tuonane hwaĩ-inĩ thaa inya cia ũtukũ na Ngai amũrathime. Tũrĩ mĩtambo-inĩ ya Mũrata wa Ngai TV, Theophilus TV, na Ngai amwĩke maũndũ mega, motugi na ũnene wake. Bye bye, God bless you. Ndorete njetha-inĩ, arĩa twĩna appointment nao mũhiũhe, mũtikae kũnjiga. Ciakinya thaa mũgwanja, no kuma nguma. Arĩa tũrarĩ nao ira Ngai amũrathime, arĩa mũrokĩte kuma Gĩthũrai 44 Ngai amũrathime, na ciũria cianyu no igwĩcokia. Ndĩramwĩrire muhe time na muhe mũgĩe na gũkirĩrĩria. Nĩ kũrehage thogora. Ngai amũrathime. Theophilus TV, Mũrata